gucokia kiuria giaku ni ndakiamukira already na njira nene muno koguo ndagitari ona he kaundu ndaigua Michael Njenga gikuheherera na koguo ni tugubatara ku address na hi taringi tukwambia na kiu kia Michael Njenga tucoke na kiuria kigidirorio thiini wa gallery ndikwenda kuburania maundu tondu you know health is very sensitive ndungimenya hari ungihutia mundu agukirire miaka so droli atiriri is kana gucererwo kwaria genetical maybe muciari ni acererwo kwaria ni ari na delays riu kwendu maragia gukwa jasusu menda kwa gwitu ni maceragirwo kwaria na mundu mangita macio no wira-ini wa ndagitari gutire horo tocio mwana wikinya miaka iri na nduthu ni agirwo gukorwo akiaria kinya miaka 3 akorwo na language reasonable wikinya miaka 4 akorwo akiaria undu ona mundu atamuwi ni ekumenya ni ati araria language completely clear riu ne niguo andu othe niguo mahana thi yothe wi muthungu wi muhindi mundu mwiruci andu binadamu ni binadamu riu kana kangicirwo ni kwaria kenda guthondekwo kenda kurobwa ni ati kwao niguo mahana aca ni kabanirio na gotene haya zago ya language no amigwa na Michael Njenga ndaigua riu kwiciana igia na thina igiaririo ruga ithatu no korwo kana gaciaro kau kabiri kwario kimeru rugaikara kagethi kakere kuro midwaragia githweri ningi bathie kwa Njenga mabiri kwario githungu riu gwiciana igia na thina kana challenge ya kumenya ruga ici ciothe riu kwendaga ungira gutithia kana kau mucagure ruga imwe gwikare nayo mwaragie ruga iyo kamenya ruga iyo kangira ruga ici ingi ciothe no kamenye ara githweri no kamenyere ni bahud kana akoni kimwiru kamenyere kuma aciari yao kana acucu riu kuguo kwendaga mwana ena thina mugacenjia the environment ona kuni language environment kana rugire muraria undu kana kauge guteithika okay haya ciuria Dr. Mbira na twarega gucicokia please utuhethi kwingi next week nigetha tucokie haya Wambo sasa mtoto wangu anaelekea 4 years na hawezi construct sentence vizuri hiyo ni shida na mpaka angaliwe no makamana ciororwo hata ukuri na thina wa matu rimwe ni jika rimwe no ikorwo ni muhura kuthambia tu matu rimwe no ikorwo ena mai matu angihyo dawa mai macio maniare no makathimo mwana agikorwo dararia kana dararia wega kindu kia mbere ni guthima matu matu magikorwo matina thina riu hindi no aruruka na thina ungi ungithondeke kaundu ungi no kindu kia mbere ni guthima okay my son yuko 9 years na hajaongea but husikia shida yaweza kuwa ni nini mukamiku mavoi thina ucio no ukorwo ati aigua mugambo ndarahota gutwarithia mugambo ucio wega itagwo sound processing kinya haria tombo utagucokia iyo no mwakathimwo amenyekane thina wiha amenyekane kana no athondekeke voi ni haha kuhi thibitari ni kuri Mombasa ni kuri thibitari nyingi private na cia thirikari kinya level 6 iruta wira ucio na no atithikire ku Wambo sasa na daktari mtoto wangu yuko 3 years 7 months na ako just few words na huwa anaenda shule na kazi ya shule anafanya vizuri but talking is the issue kindly ask daktari for me what could be the problem and please thank you as you answer my question ukiona anasikia vizuri iyo itoshi ugiwanda ate we waria mwana nyuro na taraigwa ugo tuko ni araigwa wega ona dore makorogo me morita matuvio reteta def mugabo ogianira muno ni akuigwa mugabo cio rukwende kana makothime tondu ni kuri nyamu citagwo frequency tari kuri bass ni kuri treble ni kuri mid frequency no makamenye frequency ni iriku mwana cio araigwa na araigwa na decibel cigana atia kana mugabo wigana atia atathimitu tutingimenya no mwaka athimu tondu athimu nigo tukumenya thina wiha na akona miaka 3 ucio no athondeke raithi etakinyite miaka 4 kana 5 wone akeria wega no mundu angicererwo akinye miaka 5 ni hinya muno ucoka kwaria and that reminds you ni twari na kiriko tukihare Landmark Plaza turore horo wa decibels hearing the sleeping part to sleeping key tumeta kio ya guthima gukomana ABR na kuigwa ABR tympanometry audiometry ni tugwikogwo mwaka utanathira ndagitari ni kunyihia tondu no menya twambaga kumatigithia mawira mao maingi nigetha matuhe space ya gukuonia practicals ureithia gathibitari na mbere na tucokagia gatho Wambo sasa na daktari mtoto wangu akona 4 years na haongei lakini anaitana mom pekee na akizaliwa alikuwa na kablu kwa ulimi inaweza kuwa ni shida gani inaweza kuwa no ukoro nena thina agiciarwo na akoro ndahotire kuhuhia wega mwana angi akuhuhia wega agiciarwo
no agĩe na thĩna wa tombo ũtũme aremwo nĩ kwaria ĩyo no makathimwo amenyekane na no makatũgerie gũtuĩrĩria kinya history yake aikarire na mĩeri igana athire na magũrũ na mĩeri igana kana mĩaka igana nĩgetha tũmenye nyamũ ĩtagwo neurodevelopmental aspects. He maũndũ ndaigua haha tũkĩũrio marĩa mũgathi kwarĩrĩria Kĩmũrĩ. Mũrega Wambui, maũndũ ma kĩmũciĩ he gũtuana marĩtwa rĩ nĩ makuruhanaga? Rĩu ekindi mwe rũgano wama ndena cousin etagwo Mũrĩu ndanyua njohi na ndĩanyua njohi no ngĩakorire nake ahana mũndũ mũrĩu maitho matune arĩte mũndũ mũrĩu kinya gĩthia gĩcenjia rĩtwa rĩake atĩa mũkĩmũcenjia mũkĩmwĩta atĩa rĩu agĩĩta Wanyoike rĩu ũguo nĩ kuga kwĩ andũ amwe ũngĩrora mathĩna mao ndũgũta gũtarĩria kĩũndagĩtarĩ tondũ ũcio no rĩtwa ahetwo no kuona rĩtwa rĩu rĩramũrehere thĩna rĩu kwĩ andũ amwe ũngĩigua andũ othe arĩa metagwo na thuguka wao etagwo ng'ania manyua njohi kana magĩa na mathĩna ma mĩthemba kwĩ maũndũ ta macio thĩinĩ wa society no ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ macio ti mathĩna tũhotaga gũthondeka ithuĩ tũthondeka the medical ndagĩtarĩ maũndũ objective no mũndũ angĩkĩigua macio nĩ mathĩna marĩa na moĩ nĩwe no agĩcenjia rĩtwa kana agĩthiĩ kanitha akĩhoerwo maũndũ macio ithe mengũ na bethe rĩmwe nĩ mũrĩũka rĩmwe nĩ njigua mũgĩtwĩra atĩ mũngĩona mũrwaru nĩ mwaremano nake nĩ mũmũheaga the fourth phase of spiritual dimension so nĩ tũrĩrora tũmenye atĩrĩ nĩ ha marĩgĩtarĩ makinyaga magakwĩra rĩu thiĩ kanitha nĩ tũrĩrora ũhoro ũcio tondũ nĩ kaũndũ mũcokerete na no twende kũmenya mũkinyaga ha mũkona nĩ mwaremwo mũkauga rĩu thiĩ kanitha kana thiĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie so that is a topic nĩ karehe maũndũ maingĩ mũno but nĩ tũkarora na njĩra ya niseme nini will be very professional about it haya ndagĩtarĩ ngũria gĩkĩ nĩ kĩa Wambui stammering and stuttering nĩ ndirikanaga ona nĩ nderire Ngai nĩ sorry he kana tũgĩkũra katiahotaga kugasa kakwĩraga atĩrĩ Richo rware matajitaga Wambui ona gũtuĩka ndambũra kwĩ mũrori majitaga Richo so Richo nimeona gari ya polisi nimeona gari ya polisi kana nimeona ambulance so niĩ kũrĩ nima ndathekaga but later I repented and I told God I'm sorry then nĩ ũgũkora ũngĩhita rĩngĩ nĩ stuttering is that also part of speech and language disorders? Nĩ part ya speech and language disorders na no ithondekeke through speech therapy. Thĩna ũmwe tũkoretwo twĩ naguo Kenya nĩ atĩrĩrĩ ona ĩndĩ twambĩrĩrie gũtrain mandagĩtarĩ kinya neurosurgeons na mandagĩtarĩ a gũthĩnjana kinya even cardiothoracic surgeons which are top specialists nĩ twaregire gũtrainaga speech therapists so for many years in Kenya gũtiarĩ na any training for speech therapists it was an omission in the curriculum ya medical training colleges na kinya University of Nairobi nĩyo yakĩrĩ the first university and nĩ hĩndĩ University of Nairobi ĩrambĩrĩria course ya speech therapists after 60 years of independence na MTC Medical Training College na nĩrambĩrĩirie rĩu ũkona in Kenya we have got very few andũ anini mũno mekĩte speech and language therapy kana speech therapist rĩu ũkona aciari magĩa thĩna nyingĩ mũno tondũ mataũni maingĩ na matirĩ andũ acio wĩra ũcio rĩu no magĩthiĩ kwĩ andũ acio speech therapist some of the thibitarĩ ici nene nĩ ikorwo cinao no maiteithĩrĩrie no nĩ thĩna ũkoretwo wĩ kũu bũrũri. Daktari, tuna sheria nyingi. Hai Wambo, mtoto alikuwa akiongea simple words nipe leta kuitana then akashikwa na convulsion dreda kuihoka negua dikite conversation but I want to believe you're talking about convulsion. Akiwa na 1 year sahi yako 3 years bado wamedelay bado anaitana baba mam niulizie daktari ataongea ama you see the way asharimena worry anaweza ongea lakini ni vizuri kumenya convulsion hiyo aimit naki convulsion yumaga na urugari wa mwili convulsion yumaga na kitu tuita like epilepsy kana you know a seizure disorder rĩu no makathimwo amenyekane ngimenyekana nĩ ĩrĩkũ na kwenda angĩheo na wone mwana nĩ oka wega na nĩ ambĩrĩria kwaria. Wambo niulizie daktari, mtu anaweza fanya aje kwa mtoto already akona speech delay juu ya simu ama nimejaribu withdraw simu but anakataa kabisa juu hadi hawezi kula bila simu. Rĩu ũcio nĩ thĩna mũnene mũno wĩna aciari aingĩ mũno na nĩ thĩna wa thikũ ici ndwarĩ kuo tene ona ũngĩthiĩ ũthome mabuku ma ũndagĩtarĩ ũtarĩ ũhoro ta ũcio tondũ ndũonekete no nĩ thĩna
wina sheri aingĩ mũno it's an addiction to a phone mwana hana ta mũnyua bagi kana mũnyua thigara no akorwo na thimũ ĩyo atarĩ na thimũ ĩyo gũkĩra thayũ atarĩ na thimũ ĩyo ndangĩrĩa ũguo mũtumia ũcio araria rĩu akorwo nĩwe nyina ũkabocwo kũhingũra thimũ ĩyo mwana akĩrĩtwo ningĩ agakũrĩa nĩ kũrwara nĩ kũhĩnja rĩu hakinyĩte hau no mwaka ũgerie gwetha techniques cia kũrĩa withdraw thimũ ĩyo yangĩmũhe toy ndĩngĩruta wĩra ndĩngĩruta what about maybe something like a piano ka keyboard kĩndũ you can try andũ no kũgeria mageragia na gĩkũkĩa mageria no mahota mũndũ no agerie anything else ono thimũ ĩyo no rege nayo arĩre thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ no ningĩ ũrĩa nyonaga ũngĩteithia mwana ta ũcio tondũ aigua ta ena mĩaka ĩtatũ wa macini nĩguo manjĩra no atwarwo thukuru nyamũ ĩtagwo play group tondũ thukuru matiĩtĩkĩria mwana aingĩre na thimũ Montessori nĩ ĩrutaga wĩra ona Montessori and do you think ndagĩtarĩ Montessori na nĩgetha tũtarĩrie mwĩroreri Montessori nĩ system ya rĩrĩ kana gathiaga cukuru as early as 1 year gaka develop na gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka cukuru no gũthaka no nĩ ũrarĩha school fees nĩ ũgwĩciria Montessori intervention is something we should adopt thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo itũ no ĩteithie no onogorora Montessori gwĩ kũndũ kwĩngĩtaga Kenya kũruta Kenya ĩtondũ there are extra expenses and stuff like that rĩu rĩngĩ na mũciari even ona thukuru ya kawaida ina play school ina handũ andũ marathiĩ gũthaka ĩyo nĩ kũruta mwana kuma mũciĩ distract mwana aforce gũthaka na ciana ingĩ akora ciana ingĩ iraria ciana icio cimũhũre kana cimũburi rĩu nake aforce gũteka interest na aforce kinya kwaria no na ciana ingĩ nĩ iraria nake nĩ kwenda kwaria no ahone kuma thĩna ũcio tondũ wathiĩ thukuru ume from 8 maybe ũgũcoka mũciĩ 2 or 3 no ikara mathaa maingĩ mũno ũthe na thimũ ĩyo no akinya mũciĩ andũ metio no matiũkwenda thimũ ĩyo ĩrĩ for a while rĩu ũguo no ũgerie kũmũ-win off the phone no nĩ thĩna mũnene wĩna ciana nyingĩ na tuona ona ciana ingĩrwo clinic ona ndũngĩrora mwana ũcio atanengeretwo thimũ no aganengerirwo thimũ nĩgetha calm down ote kũmũ-examine rĩu ndagĩtarĩ ndũgĩtũteithie tondũ rĩu ithuĩ millennials rĩni anga ndĩ millennial yes completely no na nginya andũ aingĩ mũno studio twĩ millennials ona andũ aingĩ maratwĩrorera na tũtinakora matata maratuonia atĩ gwĩkũ gwĩkagwo atĩa the other day I was having a conversation with my mom and auntie rĩu ndĩramũragia atĩrĩ mũtagĩtuonirie andũ acio mũtagĩtuonirie maũndũ macio tũkũruta kũ so we are in a generation where tũtionirie ũndũ wa discoverga wĩ ika ũgaikio kũu fiti thathatũ depend discover so tata nĩ ũrĩa wakoraga tata wanyu ũkĩgĩa mwana ũguo na nĩo maroka gũkũruta thibitarĩ nowadays ũrakorwo na nĩ ũreĩtĩra driver ka ũndware mũciĩ you understand nĩ ũgwĩciria nĩ tũgũbatara kwarĩrio the young generation parenting Gen Z na ithuĩ millennial no mwarĩrio no to some extent you know nĩ gũthũkĩte mũno tondũ rĩu ta rĩu inyuĩ na arĩa akũrũ kũmũkĩra ũngĩrora ũrĩa mũrarera ciana cianyu no mũnine thĩ tero kuona mwana mwiritu nĩ ekũrerwo kinya kinyi mĩaka 18 rĩrĩa aingĩra riko ona kũruga cai rĩrĩa athambio ona gacibo nĩguo gũtirĩ ũndũ arĩeka mwiritu rĩrĩa akahika gwake ũgaikarĩka atĩa nĩ ekũigatwo ciana akarera ciana atĩa ndakahota no na hau nĩ thĩna ũrĩ no anyita ũguo rĩu tiga ona acũcũ na anti arĩa matarutire wĩra wanyu rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũra create the real disaster ĩrĩa ĩgũka tsunami ya disorder rĩu no mwaka andũ mamenye no mwaka ta rĩu gũthambia indo yonekana tarĩ na rubbish no mũndũ ũngĩthambia indo na wamwandĩka wĩra wa obici nĩ ekũhota wĩra wa obici mũndũ ũngĩhota gwĩthambĩria nguo ciake na wamwandĩka wĩra wa obici nĩ ekũruta wĩra tondũ nĩ amenyire discipline kuma mũciĩ nĩ amenyire how to behave kuma mũciĩ nĩ agĩire na patience tagũta kũruga ngima okorwo niĩ ndikĩũĩ ũrĩa kĩrugagwo kwĩ patience ya mĩrugĩre and that helps you even in normal living in normal life tondũ ũngĩthiĩ like tondũ gwĩ ciana ciumaga Kenya even rĩrĩa Kenya aratwakwa maimaga Kenya magathiĩ England magathiĩ Australia magathiĩ America rĩu ciana icio cia kuma Kenya the worst in terms of ũrĩa maybe tondũ umĩte America kana England ona Kenya mĩaka 7 kana mĩaka 8 nĩ ũkũruga nĩ ũgũthambia nguo tondũ gũtirĩ maids nĩ gwĩka maũndũ mothe ĩni no nĩ taguo we ume Kenya kũndũ ũnanagio na maid no korwo erĩ kinya Sunday maid ekuo ndũrathondeka ona itumbĩ kana cai watwarwo kũrĩa mũrĩmo mbeca ingĩnyiha kidogo ũtuĩke nĩ kwĩrugĩra ndũngĩhota ndĩ mũrata ũmwe wakwa atũmĩte mwĩritu wake bũrũri ũngĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ndakakĩrakare
huriro ni university akiruka woe mwiritu waku akama nyendekire hete miaka ena yothe in advance makino nzo gocokire mbeca yaku tondu rumu yake yatuikire declared a health hazard. Ndethambia nguo ndethambia indo na aria makwire gukinya muri kurite rumu yake manitagwo eni hau nio thina uri uria andu mararera ciana ciao riu ungiakorera mwana waku wega umuonie guthambia indo umuonie kuhura kuo maundu maya tuona atari maundu matari haria mari roko tigwo na mundu utangi fit in society koguo tutige kurera ciana matote no urateithia ni disaster you know no urevangira mathina na urua mathina macio to maku kana mwiritu wake ni generation ingi igana rimwe kana ngiri iguka thutha waku tondu no kamathomithia kurigana na acio angi gutiri niguo wake bateire to kwa muthuri twage mbeca cia ruraciru ni nakuma nitugucoka thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya orori ndugathi haraya no nituracokia kiuria giaku oro tuguo ndagitari aratutara ndugathi hanene. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We. Niko urathiĩ ndirenda kuona baba apuna time bay aiga umuthi thiini wa Inoro TV maria tukuhaririirie Inoro hwaine musirithania munene kuria honge cia kuhariria githurano ciambiririe mehariria. I don't even own a gun. I don't carry guns. I don't own it anyway. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, that they have information that I use Mageuzi to distribute money to goons. DCI kweriso ko thitango cia utoi cira-ini wa Boniface Mwangi uria urekereirio na bodi. Lazima uguze uangalie uone kama umeshika mayai yote mawili. Lakini kama uyapati jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testis ya mayai ambayo hakuteremka vikamilifu. Na tuli na rivoti egie thina wa mbegu cia uciari kuri tuhi kuregera nda. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kia gukorwo kirabatara tabarire imwe tu gikinyanire thenya wa keri tariki 22 wa mugwanja mwaka uyu kana gikunyitanira na director wa Jiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farm Adventures Limited makihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria makinyitwo gani ni Njoroge wa Githiji na Kamau wa Kang'ethe yeretini ya wendia wa migunda. Ngeni ni ndakurumire mbere ya andu othe na kuo ndirenda kuhoya muhera ndaguthaitha ndekera igongona-inĩ rĩa mami twagĩrĩire gũtigĩrĩra Anuchi na Anupama nĩ mahikania na githĩ ti kamũbango kega we rĩu no ũmorie akorwo nĩ meharĩirie no wega kwaria manie ndĩraigua ũru kaba Defika atangĩrathiĩte wĩra wa nja tondũ we angĩrĩ gũkũ nĩ tũngĩrakenerera. No wigwatĩre rũgambi rũrũ ũgĩtũkĩra star 811 star 346 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe.
nĩ twacokereria na twĩ gĩcunjĩ kĩa gatatũ no igua ndereti iria ĩgĩire gũkũ gatagatĩ ka millennial parents and Gen Z. So Dr. Mbira, you're welcome again nĩgetha alpha ya tũrarera tumenye ũrĩa tũkũmahandle na Ngai nĩ egũtũteithia. So tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ speech and language disorders harĩ ciana na nĩ tũracokia kĩũria gĩaku. Wambusa sana daktari, mtoto wangu akilala anang'orota sana na hata anashindwa kupumua, niulizie shida inaweza kuwa ni nini? Esther kutoka Naivasha. How twambĩrĩria kana nĩ kũcokereria ihenya? No njokĩtwo guo Esther, thĩna ũrĩa wĩho nĩ thĩna wa tonsils na adenoids, kana thĩna wa ngaĩ cia maniũrũ na ngaĩ cia mũmero. Nĩ moka mwana ũcio thiĩ thibitarĩ ahũrwo mbica yonekana kana dawa nĩ ikũmuonia kana nĩ gũthĩnjwo egũthĩnjwo. Good. Wambona daktari, advise me on what to do now because I have relatively messed my kid with cartoon. He is 2.5 years. Should I take him to daycare this early for socialization? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na mwana ũcio ũmenyeretie thimũ ũguo angĩtwarwo thukuru nĩ mahonaga tondũ athiĩ thukuru arimũ matingĩtĩkĩra ũthiĩ na thimũ nĩyo no ĩmateithie. No rĩu addiction to television, addiction gwĩ thimũ nĩ thĩna mũnene mũno, no mathiĩ thukuru nĩ marahona tondũ wakinya thukuru ndũkĩthiĩ na thimũ makambĩrĩria kuma thĩna ũcio wa gũtinda mena thimũ tondũ nĩ tũmaga ona gũtuĩka addicted kana gũtinda thimũ. Nĩ marwaraga kinya maitho, nĩ marwaraga matũ, nĩ magĩaga na kũrĩo nĩ mũtwe, ona gwĩ ciana imwe tukũ ciambagĩrĩria gũkĩra irotete iroto njũru mũno tondũ katuni imwe irona ci maũndũ ma kũmakia ciana ona maũndũ ma macaitani. Tarĩu he imwe thũire mũno ĩtagwo Spiderman. I really hate that cartoon. Spiderman ona kona kũhoteke banwo. Rĩu hau nĩo thĩna, rĩu kuona ciana irarota na indo icio, rĩu kuona no ituĩke emotionally affected, no ituĩke psychologically affected, koguo nĩ thĩna andũ mekwenda mambĩrĩrie kũmenya. Aciari nĩ twa book Dr. Mbira tondũ nĩ twa realize nĩ tuonete gap o mũthenya tũgĩikara haha twagĩa na topic cia ciana, hena gap ya health and medical attention na hena gap ya parenting. Tondũ marigitari macokete gũka haha tũkĩrigita ciana magatwĩra thĩna ndũrĩ mũrimũ-inĩ wa mwana, parenting. Koguo nĩtwa book mũthenya na ndagĩtarĩ. Wambusa, sasa mtoto wangu akona miezi 3 na ulimi yake iko na blue. Gĩkĩ nĩ kĩũria gĩa gatatũ kĩa ũhoro wĩgiĩ rũrĩmĩ blue. Rĩu thĩna ũcio ũkorwo umĩte na ngoro ciana nyingĩ ĩtagwo central cyanosis. Rĩu no mwaka mwana ũcio athiĩ arorwo thibitarĩ kuonekana nĩ thĩna wa ngoro kana nĩ thĩna wa mĩkiha ya thakame ya rũrĩmĩ. Koguo ũcio ti thĩna mũndũ angĩikara naguo, no mwaka arorwo athimwo nĩ kinya cardiologist, ndagĩtarĩ wa ngoro kumenyekana thĩna ũcio umĩte naku. Okay, haya wambauliza daktari, nilizaa mapacha boys nikawalea na magikinya 5 years wanaongea Kiingereza peke yake, kuna shida? Hiyo sio shida. Kama naongea Kiingereza mzuri, hakuna mara gĩthũngũ kĩegae. Gĩthweri no mamenye na Gĩkũyũ no mamenye. Ona ciaria arĩa mareraga ciana ciao makamenya Gĩkũyũ kana Gĩthũngũ. Ũngĩmatwara rĩmwe thukuru mambĩrĩrie kwaria Gĩthũngũ, kwĩ ciana imwe mariganagĩrwo ruga icio ingĩ. No mwana nĩ araria ruga ĩmwe hau atirĩ na thĩna tondũ nĩ kuga system ciake ciothe nĩ njega tondũ angĩmenya ako ti njega. Niguo Wambusa, sasa mtoto wangu ako na 4 years na ni ngumu kusikia vile anasema, lakini alikuanga na tongue tie. Inaweza kuwa ina effect yoyote? Tongue tie inaweza affect ũguo nĩguo rũrĩmĩ rũnyitanĩte thĩinĩ wa kanua, no rũtũme mwana ndakahote gũtamũka ciugo iria arerĩkana atũmũke. Rĩu koguo no atwarwo thibitarĩ yo tongue tie ĩtinio nĩgetha mwana ahote kwaria wega na no athimwo ona matũ kuonekane kana ena maĩ matũ. Tongue nĩ ndũ Dr. Mbira? Nĩ rũrĩmĩ kũnyitana na thĩ wa kanua, rũu rũrĩ karĩmwe nĩ kũmove ĩtagwo tongue tie. Naguo naruta rũrĩmĩ nja ĩguo ndangĩhota. Na nĩ ĩtũme mwana aremwo nĩ gũtamũka ũndũ. Tondũ nĩ rũnyitanĩte na thĩinĩ. Wow. Ici no twathoma ũndũ mwerũ kumana na ũhoro wa speech delays. Nikĩo itendaga kũharakisha marigitari. Na kaba tũcokerio kĩũria kĩmwe mwĩroreri but gĩtũteithie gũthoma maũndũ maingĩ tũgacokerio anja nyingĩ. So Wambusa, sasa mtoto wangu alipigwa picha ya EEG, shida ikapatikana ni kichwa. Tulisaidika na kuna dawa hutumia ya Keppra, wakanishow atatumia 2 years delay ya speech ndio bado imebaki, lakini conversions ziliisha. Uliza dokini aje ne Gen Z wafyu ona language ni ratwira is a Gen Z parent. Haya doki anasema huyo mtoto mpaka achunguzwe.
Dawa ya Kepran inasaidia mambo ya hiyo convulsions, lakini mpaka achunguzwe masikio yake ionekane kama iko na shida. Hizo dawa za convulsions zingine zinafanya mtoto awe anachelewa kidogo, lakini mpaka apimwe mambo ya kusikia ili tujue kama pia yuko na shida ya kusikia ama ana shida ya kusikia. Wow. Wambo, sasa mtoto wangu alizaliwa na cleft lip and palate na pia yuko na brain defect ya semi-allohoroprocephaly. Ndaga mwega? Haya, ako 1 year and 2 months, hajaanza speech. Nauliza daktari kama kuna uwezekano wa speech kama atakuja kuongea. Sasa kuna uwezekano, lakini kitu ya kwanza ni atengezwe hiyo cleft lip na cleft palate. Nikisema ya kwamba hapa mbele ile lip ya juu imekatika, alizaliwa kama imekatika, palate hapo juu, hapo katikati ya mapua na mdomo imekatika na kuwa rukanua na inyuruni nyitanite. Rumwana ushino maka abe athijwo abode kwa defect issue. Na niweka gano wadirika ni head daktari wa CEO wa Metropolitan Maturie ni mashokete kuthondeka cleft lip palate magathija na maxillofacial, is that correct? Ni maxillofacial. Kogone, I know our leader is taking notes to kurikana ni get access to the on the program Shavuri Smile Train. Spa? Smile Train. Smile Train. Ona getu nituri shanitiri hagio nega gathondekwo. Ini kumateithiriria. Tondu akoro hau ni haigukite ona wari irio kana nyoiria rithia kinyamatu na mwena na thiini ikaiga maturu kona mwana ndagiota kwaria. You know makathondekwo gutiri njira ingi no makathinjwo. Wow, thank you. So wauga Gertrude Nimore, I know also kiwa Kijabe Nimare na ku Metropolitan so Maturie matiri hagia Kenyatta. I'm not really sure about Kenyatta, but somebody can confirm. Issue on a Ministry of Health egi ukahaneo ya turerera do teithio. It's not about advertisement. So tuti harerere my mambo, my baby is 2 years and 5 months. He cannot walk alone a long distance. He has a fear kuanguka, but ukimshika mkono he walks with no fear. What should I do ya kumtoa hiyo fear? Riu daktari nona parenting ni ragweta. Bari ndina. Ru ako mwana ne kwata guthio wega anyitirirwo yi. No kura dependera anyitirirwo ati akora anyitirirwo o hanini tu. Kuga magoro make mena hinya wa kuiga nae. Nekoro ni psychological fear no gukwidimwe agwire agitikira kwaria yi. Iyo no ateithiririo njira ya raithi no hata gukorwo maiga ni kumunyitirira biu akorwo maguru make matie na hinya riu koguo no makathi thibitari ndagitari a determine what is the real issue. Daktari ona kile kirathekia ni riri sasa. Wambo, please advise me, niko na mtoto wangu ni mdogo ako 5 months na yeye akilia umwekee cocomelon ananyamaza. Ndio mambo ya cartoon ni shida, lakini cartoon na hizo vitu zinajua kuzamazisha watoto, ndio unaona wazazi wanawapatia ndio wanyamaze, lakini iko na hatari ya kwamba watazoea. Sasa hiyo ni kitu kawaida, watoto wengi sana wakilia, hata wakija hospitali waanze kulia, wanafunguliwa simu, cocomelon, all the wheels going round, hizo nyimbo za watoto wananyamaza. Sasa na ndio unaona wazazi wengi wanawapatia simu kwa wataki mtoto alie. Lakini kulia sio kubaya vile. Wacha alie kidogo azoee. Dunia ni ngumu. Ya ru koguo no maka atigire mwana shida kama nyerithi mumuno undu ati no maka korona yo hindi ciothe. Aya ru ogera ugatiriri Wambo, mimi niulizie daktari kama ni shida wangu sasa ako na miezi 6 na anaongea already. Is that a problem? Miezi 6 anaongea? Hiyo ni kama muujiza. Si watu wengi huongea wakiwa wadogo hivyo. Ageshera katika unika munafi. Lakini ukiona mtoto yuko mbele ya ile nafasi nitakana iwe, hiyo sio kitu mbaya. Ni kama mtoto kutembea kabla hajafika mwaka moja, sio kitu mbaya. Kwa hivyo uendelee tu kumwangalia na kuona atakuwa namna gani. Lakini mtoto kuongea akiwa na miezi 6 ni jambo ambalo si kawaida. Watoto huongea wakiwa na miaka 2. Kwa hivyo hata mimi ningetaka kuona huyo mtoto nishuhudie. Hiyo muujiza. Wow. Daktari, mtoto wangu ako 1 year haketi chini na hasimami, shida ni nini? I'm worried. Kiu ni kiuria kimwe tukuiga eterera tu na kigido na uhoro igi mwanage ya homa akage conversion ni tukuiga kiu nigetha tutuikare ha speech. Wambo, sasa mtoto wangu ako na 7 sasa. Wambo, na kama huo mtoto anashinanga na simu all the time but huwa haongei sana, what could be the problem? Na kama huyo mtoto anashinanga na simu sasa alafu ndamfanya aje? Kegudhomere shegamaini na thimu. Hayo Wambo, mtoi wangu ako 11 months na kg yake iko 4.9 na hasimami peke yake wala haongei. Okay. Wambo, sasa
Ni Anita kutoka Meru. Mtoto wangu hana homa lakini anafungana mpaka anashindwa kupumua na anapumua kwa mdomo. My son is 4 years na hana speech na yeye huenda shule. What could be the problem? Yeah, sasa tuanze hiyo miaka 4 ambayo hana speech. Kama hana speech, mpaka umpeleke hospitali apimwe masikio. Kitu ya kwanza kama mtoto ongea ni kupimwa masikio. Kwa kama hasikii hawezi ongea. Kama masikio iko sawa, daktari atajua vile tapanga kusaidia huyo mtoto. Anaweza kuwa anahitaji speech therapy, anaweza kuwa anahitaji kupigwa picha ya MRI. Kwa hivyo hiyo ni kitu muhimu sana mpaka angaliwe. Alafu pia ndio wacha nirudishe swali moja, mtoto ambao ana homa na anapumua na mdomo. Huyo yuko na kitu tunaita adenoid hypertrophy. Yuko na nyama ya mapua imekuwa kubwa. Ni maniuru gaisha maniuru ni shio shinenehete. Na cia mumero no makatoro thibitari arorwo ahoro bisha no koroirutu Ego ndiraharakisha ndagitari ugo tondu he handu ndirenda tuthie he hindi twokite na mayu matha thibitari no gitura ti mwanagirutwo ngai no kumuteithia ku improve kwaria. Haya, number 1 point. Second point, uririkane haria twarire ndakuria tiriri, does it mean tugika intervention ya mwana ku below 5 years na takiritie miaka 9 hari ndu tugika ahote kwaria? But before then, kiuria kia muthia hai Wambo uria ndagitari, my son was born through CS at 42 weeks. He cried, but I can say that he has delayed milestones. He walked at 2 years and didn't crawl. He's turning 5 years in September and started talking monosyllables words this year in January. I can say he doesn't have hearing problems since he listens to instructions and responds appropriately. I took him to speech therapist once na sijairudi because aliniambia nirudi na results za ABR, which is quite expensive. The one that was done in the previous school, but tangu nimhamishe masomo imeenda chini, and anytime he's not doing anything, anafunga macho, anatingisha kichwa and kutoa funny sound. What could be the problem? Mtoto ambayo yuko na delayed milestones, mwanao sherehe wikara thi na guthina maguru make ni kuga ena thina wa tombo na mwaka utwirio gwacokwa gukonekana ndagitari akwari ni mamwirite ethe ABR ni test ya guthima kana mundu ni araigwa wega, etagwo acoustic brainstem response audiometry. Ni kuga ni guthima kana mundu mwana ni araigwa wega. Mwana akomete agikuru tu probe cia computer igathimwo na computer. Iyo ni endekanaga ikuo nigetha kumenyekane kana kweri mwana ucio ni araigwa wega. Toroko mwana ndaraigwa wega ona wikete ndakahota kwaria. Riu kumania na hau wi mwana ucio no agerie kurumbuyo nake na riu wararia in monosyllables hata ukorwo ni hindi arambiria kwaria tondu ni acereirwo all along. No behavior yengi ya kuinenia kiongo, ku make some odd noises, auta gukorwo na murimu ungi witagwo autistic spectrum disorder. Na cio ni murimu wina ciana nyingi muno. Uko na mwana ni aciarwo wega, ambire gukura wega, no akinya handu akoni araria rimwe akatika kwaria, kana akambire kwibehave uguo. Iyo no maka atuke assessed kana thimwo ni ndagitari metagwo neuro developmental pediatricians mamenye kana ni autism. Autism ni thina ukona mwana ona akiigua wega, ona ciiga ciothe ci njega, akaremwo ni kwaria kana akaremwo kugia na social behavior. Na riu ni thina ukoretwo wi extremely common nowadays. Kuruta America mega 1 in 30 children. Menayo ndagitari ni tune turika gucokici nginya cio urauga mwana wa mwaka 7 ndararia na nginya uyu ngirauga kanyamu ka red coloring ino ya rurimi no nyende tumi address ni kiuria kirorio muno ona nginya uhoro wa asphyxia na maundu macio mothe. Tuhege thigi akiumia giukite riu undu mwe ingiuga ni andu no mwaka mageragie kumenya mwana arogwo ni muciari. Muciari ahana muraika uria Ngai ahete wira ucio akora mwana ucio, na mwira maria mothe turuta wira uria wa bata muno ni kurora ciana na kurora ciana. Riu koguo no mwaka turute wira ucio tondu wira wa Ngai na ni wira uria Ngai atuhete. Ona mwira maria mangi mothe turutaga turutaga tuone tumarore ni ndrero mathama studio ni mathiru ndagitari tungigukora ku. Riu ngoragwo ndi nyumba itagwo Landmark Plaza opposite Nairobi Hospital na thibitari ya Gertrudes ya Muthaiga. Na namba ciakwa cia thimu ni 0722517611 0722517611. Thank you Dr. Mbira Gikonyo. Uthiugeithie Samina Beatrice na murathimo ni tondu wa wira mwega, ugima mwega wa mwiri, nginya wa ciana, nginya wa
whatever it relates no gima mwega wa mwiri ukaririkana ni kirathimo utonga uyu ndugurikaga tondu ngigurikaga itonga citingikuaga winaguo ugacokagiria Ngai ngatho. God bless you. Bye bye. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kai magi ukana mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano sitiomaga ona singirara ne huthu na ciesama mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Muri wega, nigitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumete gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makiendirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira toni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora onawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kigisia concrete twagotemera barabara wega na cine gasaito kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes to sawa Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku ukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700
Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni irehotanire thini wa construction and design industry na riu nimakurehire project utagetigithia ya Westernville. Project ino bypass ni ya Kikuyu guthie Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itura ria riri ria Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all ensuite ci thini wa gated community ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambiriria ciringi milioni 8 ukaigirira gicunje gia 10 icio ingi urihage kahora kahora nginyagia ihinda ria miaka 3 na ni urayo financing ni mafegi matiganite ura 011-768-8288 kana utwandikire email info@mjegoflex.com. Murega njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia, na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nikio njagurite muiretu uria kuhika guku na kioneki. Walehe muiretu wa kirathi gia thi guku neki. Wewe u njitagwo Rani. Ithue goko gutire mundu na mwawe kuria umite. Musaba. Kuti gwito muci. Ndangigirereka. We nikurathie. Ndirenda kuona baba. Apuna time be aiga. Umuthi thiini wa Inoro TV. Ni ceceni ya Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro hwaine Mucirithania munene kuria honge cia kuhariria githurano ciambiririe mehariria. I don't even own a gun. I don't carry guns. I don't own it anyway. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, that they have information that I use Mageuzi to distribute money to goons. DCI kweriso ko thitango cia utoi cira-ini wa Boniface Mwangi uria urekereirio na bodi. County thathatu guthuthurio uhuthiri-ini moru wa kigina gia kuhe arutwo irio thukuru-ini. Lazima uguze uangalie uone kama umeushika mayai yote mawili. Lakini kama uyapati jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testis ya mayai ambayo hakuteremka vikamilifu. Na tuli na rivoti egie thina wa mbegu cia uciari kuri tuhi kuregera nda.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Karibu sana, nĩ tũkĩrehe mohoro ma Inooro hwainĩ. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki wa Chege. Twanjĩrĩrie na ciĩgiĩ magoti-inĩ na mũcirithania mũnene Martha Koome rĩu nĩ orĩtie honge ciothe iria citiragĩrĩra mũbango wa gĩthurano ciambĩrĩrie meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Koome no athingatĩte mũmbunge kana athingatĩte mbunge korwo ĩkĩhanyũkia mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo na mararingana na mũbango wa gĩthurano nĩguo gwĩthema nditimũrano ya ndagĩka cia mũthia. Wawĩra wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra Inooro hwainĩ na ũhoro ũcio makĩria. To launch this moment. Kĩrugũrio-inĩ gĩa kamĩtĩ ya rũhonge rwa igoti ĩgiĩ ithurano, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie kwĩhotha kwa rũhonge rũrĩa atongoragia gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na mũtaratara wa ithurano ũtarĩ na igeca, ũndũ ũrĩa aroria ũiyũkio nĩ atongoria a honge ciothe iria ciroretwo igũrũ gũkinyanĩria gĩthurano kĩna ũma, waragania na kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka nĩ a Kenya. Electoral justice is a shared responsibility, and it is only through sustained collaboration and working together that we can ensure we have a peaceful electoral process, an electoral process that upholds our constitutional vision of free, fair and transparent electoral process and foster the consolidation of our democracy. Mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u nĩ athurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano ya rũhonge rwa igoti, akĩihũria ithenya rĩa mũrunawe Mohamed Ibrahim. Kamĩtĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya bata harĩ kũnina ndũgamano cia thutha wa ithurano na kũiguithania honge cia watho mĩtaratara-inĩ ya ithurano. We are definitely already in the pre-election period of a high-stakes competition between the political actors and a contest that must be properly conducted in order to reflect the will of the people. Campaigns have already started ahead of time, and that campaign financing is already on the rollout. I think we need to just say it is time for all hands on deck. Meharĩrĩinĩ maya, mũcirithania mũnene no orĩtie mbunge ĩhanyũkie ũthondeki wa mawatho ma kũrũnga mĩtaratara ya gĩthurano nĩguo ikĩro cia waragania meciria-inĩ ma a Kenya cia barario. We must draw lessons from this experience and commence early resource mobilization efforts to ensure we are fully prepared and well-resourced to meet the demands of 2027. IEBC must work with Parliament and relevant organs of government to conduct by-elections in those areas whose elected representatives have vacated their seats for various reasons. To this extent, I realize there is a challenge because a writ was issued by Parliament which required that by-elections be conducted within 90 days. The 90 days have elapsed. Koome ahinyĩrĩria atĩ meharĩria ma gĩthurano mathiĩ na mbere na kwĩgucia ũhoti wa kwandĩka andũ arĩa magĩrĩire na kwambĩka mũthingi mũrũmu wa gwĩthirania macira nĩ ũndũ ũkũhutio na njĩra nene. Mĩaka ĩrĩ ĩrĩa bũrũri ũtigarĩte nĩguo rike gĩthurano-inĩ, rũhonge rwa igoti rũroiga atĩ he bata honge ciothe cituranĩrie icoka ciacio nĩguo cihote gũthara mahinda. A huge challenge that still remains is the timelines of the 14 days that the Supreme Court must make a decision, and the same must be balanced vis-a-vis preventing the country from going to chaos vis-a-vis the timelines that are given, if they are appropriate or not. And that is a question for our political class and the legislative arm to be able to answer. Commissioner erũ a IEBC nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya wĩra wao, na moigĩte atĩ nĩ meharĩirie kũrũnga mũtaratara wa gĩthurano nĩguo moimĩrĩra matwarane na wendi wa a Kenya. Kĩgeranio kĩao kĩrĩ harĩ ithurano nini, kĩmwe kĩa ũseneta, 6 cia icigo cia ũmbunge na 16 cia ũrũgamĩrĩri wa wodi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Gatho nyingĩ mũno wa wĩra wa Nyambura, reke tũcoke o kwĩ igoti-inĩ kũrĩa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ arekereirio nĩ igoti na bondi ya ciringi mirioni 1 ĩtarĩ marĩhi o tiga tu agĩrĩire gũkorwo agĩkinya igoti-inĩ rĩrĩa arabatarania. Mwangi arekereirio thutha wa gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na matharaita mũgarũ na thitango cia ũtoi iria maabitha a DCI mekũbangĩte kũmetamanĩria. Mwangi wa Maina harĩ na riboti o makĩria. Gĩcanjama igoti-inĩ rĩa ũtoi mwena wa Kahũa kĩambĩrĩirie thutha wa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi wa Kĩũru gũkinyio nĩ maabitha a borithi. Serikali ya wakora, let me tell you, you shall jail Kindiki, you shall jail Ruto, you shall jail Murkomen. Mwangi ambĩrĩirie gũkũya nyĩmbo cia gũkĩrĩra ũtongoria mũũru. Ateteri a ihoto hamwe na mawakiri arĩa mauma igoti-inĩ makĩamũkĩria na rwĩmbo rwa bũrũri. Mwangi ekwĩrĩgĩrĩirwo gũtemanĩrio thitango cia ũtoi mbere ya maabitha a DCI gũcenjia meciria na kũmũtemanĩria thitango igĩrĩ cia kũnyitĩkana na matharaita marĩa nĩ mĩkebe ĩtatũ ya ndogo ya gũita maithori hamwe na rithathi ĩmwe, thitango iria areganĩte nacio. Thutha wa gũcirĩrĩrwo nĩ mawakiri matongoretio nĩ Martha Karũa na Ndegwa Njirũ, mũcirithania Gideon Kĩage aiguanĩra nao gũtirĩ itũmi njiganu cia kwaga kũrekereria Mwangi, na ũguo amũrekereria na bodi ya mũndũ kĩũmbe ĩtarĩ marĩhi o tiga tu Mwangi agire gwĩkinya igoti-inĩ kana mbere ya maabitha a ũthuthuria rĩrĩa arabatarania. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. I'm a free man! Akiuma igoti-inĩ aiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na acoketwo nĩ thayũ. Mwangi oigĩte gũtirĩ ihĩtia ekĩte na thitango iria atemanĩirio nĩ cia gwetherera. They came to my office without any cause. They found nothing. They came to my home, they found nothing. Now they have manufactured some charge sheet. Mawakiri moigĩte president arahũthĩra watho ũru gũkinyĩrĩria ihoto cia arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia. The judiciary is out in defense. Today they have admitted Boniface Mwangi to a free bond. That's a free bond because they have realized that Mr. William Ruto is using the system to cajole the dissident voices. Hĩndĩ ũyũ Mwangi oigĩte nĩ kĩeha kuona president agĩta ayuthi itoi thutha wake kũrega gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. None of us is a terrorist. So the president thinks the anger against his government is manufactured and people are being paid. People hate Ruto for free. No one needs any reason to be paid to hate Ruto. Kenyans know who the goons are. Kenyans know who support goons and vandalism in this country. We see them every day. They walk step by step with them. Hamwe na ũguo mawakiri nĩ morotete wabici ya thitango cia mũingĩ makiuga nĩyo ĩrahũthĩka ũru gũtemanĩria a Kenya thitango cia gwetherera na irĩ na ũritũ wa kũhahũra. That office of the ODPP ought to be called out. They are the ones who are responsible of this trump of charges. They are the ones who are encouraging the abrogation and the violation of the constitution. If Ruto wants to be the ODPP, then he should become the ODPP. Otherwise, let the courts do their jobs, and he should lead this country, which he has failed to do. So he needs to step aside and let this country be run with the institutions. If you finance some people to carry machetes, crude weapons, petrol bombs, to destroy people's property and government installations, what is that called? It's called terrorism. Some people think that terrorists do not wear a suit. Akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrũĩra ihoto cia mũingĩ, Mwangi augĩte o ũrĩa ayuthi marathiĩ na mbere na kũherithio noguo angĩ aingĩ marathiĩ na mbere na kũgĩa na ũcamba. Cira ũyũ wa Mwangi ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 21 mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Lakini tũthiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa ngucanio gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Kiambu na mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ĩno no ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria rĩrĩ mũgomo wa mandagĩtarĩ aya ũingĩrĩte thikũ ya 55. Kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU nĩ mandĩkĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩenda meherie mandagĩtarĩ arutwo thibitarĩ-inĩ ici cia Kiambu, makiuga matibatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra matarĩ na andũ a kũmarora.
Riri nayo thirikari ya Kiambu irauga nĩyandĩkĩte mandagĩtarĩ akuoya ithenya rĩrĩa gũkorwo rĩa aya makoretwo magomete na gũtirĩ handũ ũrigitani wothe wogomete. Wangui wa Mwangi no wĩna ũhoro ũcio makĩria. Mugomo wa mandagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu ũkĩingĩra thikũ ya 55, ũtongoria wa kĩama gĩa KMPDU ugĩte ũrenda ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yeherie mandagĩtarĩ arutwo othe arĩa marĩ Kiambu amu mararuta wĩra mũgarũ na watho, kuona matibatiĩ kũrigitana matarĩ na mũndũ wa kũmarora. Kũrĩ na ndagĩtarĩ mekuo mena tũbuti twerũ, amwe matarĩ makinyia kĩwango gĩa gũkorwo magĩtwo ndagĩtarĩ, no maruta mawĩra macio me mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ turauga ta KMPDU ni turera minister wa health na tukera KMPDC matwehererie interns arĩa me kaunti ya Kiambu. Mandagĩtarĩ aya mathitangĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kwagarara ũiguano wa gũcoka wĩra wĩgiĩ mateta ma nyongerera ya mĩcara, gũcerithĩrio mĩcara o hamwe na kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ. The issues that we agreed with the Kiambu County on 8th of May 2024 have not been implemented. We went to courts, and the courts ordered the county to implement those things. The court has proceeded to cite the county secretary and the management of Kiambu County for contempt. But despite all this, the county has not responded to resolve the issues. No mwena ũngĩ thirikari ya Kiambu nĩ ĩreganĩte na ndũmĩrĩri ya KMPDU makiuga ũrigiti Kiambu ra telefoni mandagĩtarĩ no ti mandagĩtarĩ arutwo. Turongereire mandagĩtarĩ a mandagĩtarĩ 70 o gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ thibitarĩ witũ wa Kiambu ona ũmwe ũrĩkoragwo ũtarĩ na ndagĩtarĩ. Na mandagĩtarĩ acio tũrandĩkire nĩ mandagĩtarĩ fully qualified, mathomeire wĩra wa ũndagĩtarĩ, makahĩtũka, magacoka magathiĩ makaraicensuo atĩ gũtirĩ handũ ndagĩtarĩ ũcio atangĩruta wĩra. Gũkũ KMPDU makĩhĩta atĩ amemba ao nĩ megũthiĩ na mbere kũgomera wĩra nginyagia mateta mao mahingio. Thirikari ya Kiambu ĩramoria macoke mawĩra-inĩ o mĩario ya gwetha ũiguano ĩgĩthiaga na mbere. Njokerie ngatho arĩa mararuthiĩ na mbere na kũruta wĩra, no arĩa maĩ mũciĩ rĩ nĩ ngũmoria macoke wĩra, moke mambĩrĩrie kũruta wĩra, tũthiĩ na mbere na wĩra tondũ cira ũyũ ũrĩ o igoti-inĩ. KMPDU maugĩte mũrũrũngano mũnene wa mandagĩtarĩ nĩ ũrarĩrio mũthenya wa Aramithi nĩguo kũhinyĩrĩria thirikari ya Kiambu ĩke ũrĩa maiguanĩire, na kwaga ũguo magũthiĩ na mbere o kũgomera wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho nyingĩ mũno Wangui wa Mwangi ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. Tũikĩrie cokererie kahinda gatarĩ kũnene. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Mama Olo, yeye ndogo ndogo. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wa ngima. Ũyũ naguo mũrutire ku. Please, ndagĩka 4 tu please. Ndagĩka 4 peke yake, ndagĩka 4. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabasi nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Nyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningianuka na mwale wa. Itisha kabagara. Modern
Furniture Pacific kambuni hurani hari uthondeki na wendia wa gitekia Lickliner kiobetwo na cuma ndito o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itingita antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja. Headquarter ito ne Kibaroiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungigura na wake o hau thogora ne ngiri magana kenda ma mirongo kenda na kenda na ne freehold title deed deposit ne ngiri magana meri balance no uri hena meri itandatu oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ne ngiri magana matatu ma mirongo itano deposit ne ngiri gana rimwe nayo balance no uri he na meri itandatu kwa ohoro tuhorera dimo namba 0721077077 kana tushere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Howdy cowboys and cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu we hahariu. Down by the river on a Friday night. Kumurira kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harira tuciaku na ngofia yaku ya Setson niamu nitugakorwo tugikunengereria nyimbo cia aini megatu a country music kuma kuri aini aria wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ tutangirikia magiguthuthira. Mwago uyu gakorwo gitelefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wigwatire tikiti waku kuma Ticket Sasa. Tugakumemerekeria mwago uyu imwe kwa imwe kuma station ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Miengi muno mahandaga mbembe igiri ithatu nigetha ati imwe ne gatuika irio cia ng'ombe. Handa irio ciaku we ucoke handa irio cia ng'ombe ka kambuni yothe iguku kana mucikadao wothe wiguku no nginya akorwo ni registered ni thirikari indo ciake ni njitikiriku stakeholder mariaga irio ira ciumite ha mugunda-ini uyu koguo guti hindi ungikorwo urakirogaga yani urahuthiria indo njuru na no cio uraria. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni imwe ma imwe kwa imwe guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Origini gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithue tugithie na mbere na mohoro maitu marigitari aria marumboyanagia na mirimu ya njira ya uciari maugite kuri na wongerereku wa ciana nyingi muno nini irakorwo na thina wa mbegu cia uciari gukorwo ikiregera nda uguo ikaga guikuruka uria ciagiriire thina uria wahota kuwehiriria kaunti-ini kana wi thina uria uratwika wehiririe kaunti-ini cia Laikipia na Nyandarua maugite thina uyu uria
oikaine ta undescended testes kaingĩ wanjagĩrĩria rĩrĩa mwana araciarwo noguo mũciari angĩaga gũkorwo akĩmenya thĩna ũyũ tene no wĩhĩrĩrie na gũkorwo ũgĩtuthũra moritũ harĩ ũciari mĩaka ya thutha-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Ona gũtuĩka thĩna ũyũ wa mbegũ cia ũciari cia mwana wa kahĩĩ kũregera thĩinĩ wa nda rĩrĩa aciarwo ndũĩkaine nĩ andũ aingĩ, marigitari marauga thĩna ũyũ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia. Thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩna tũhĩĩ, thĩna wa tũhĩĩ nĩ ũkoragwo rĩngĩ kana no gakorwo gaciarĩtwo na ũndũ wa gũcoka tũgaciarwo wega mbegũ igacoka thĩ. Ũhoro wa twana gũkorwo twĩna thĩna ũcio wa gũkorwo twĩna thĩna wa tũbegũ, rĩu tũtimenyaga thĩna ũcio ũkanagia na kĩ, rĩu no tũnde kũmenya thĩna ũcio ũkanagia na kĩ nĩgetha tũhote kũrora twana twitũ. Ciana nyingĩ ciĩna thĩna wa undescended testes, gũkorwo mbegũ ciao itiakinyire mũhuko-inĩ, na mbegũ koraga ciathondekeirwo nda cigĩikũrũka, by the time mwana aciarwo ciagĩrĩirwo gũkorwo cikũrũkĩte gũthiĩ mũhuko-inĩ, no rĩmwe nĩ ciregaga gũikũrũka, imwe igaikara nda, imwe igaikara gatagatĩ kuma between harĩa nda ĩthirĩire na harĩa mũhuko ũrĩ, twĩtaga inguinal region, ũgakora hau niho nyingĩ cikoragwo ciĩnyitĩrĩire. Kũringana na riboti cia ũrigiti nĩ atĩ thĩna ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta undescended testicles kaingĩ wonekaga na ciana cia tũhĩĩ iria ciaciarwo itakinyĩtie ihinda, no atumia aritũ nĩ mabundithagio ciĩgiĩ thĩna ũyũ rĩrĩa marĩ aritũ. Mvulana wakati unamuosha, hasa wakati kuna joto, ndio nafaa kuangalia mayai yauze, hiyo yanateremka, lakini wakati wa baridi na pia hiyo huchangia sana kuwa na mayai kutoteremka. Hasa kama hii area hapa unaona kuna kwanga na baridi sana, hasa msimu wa baridi unapata kama mayai yanapanda juu, huwa mayai yanajificha. So huwa tunashauri kama mama pale wanapokuwa unaosha mtoto wako, huwa unaangalia hasa wakati wa joto ndio unaweza kuyatafuta yale pale chini. Lakini ukipata kwamba huyapati, kuna gusa, lazima uguze uangalie uone kama umeshika mayai yote mawili. Lakini kama huyapati, jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testes, ama yamba hakuteremka vikamilifu. Uhoro wa ciana, uhoro wa tũbegũ tũu rĩ, nĩ ũkoragwo kwĩna heho. Alafu twĩ Nyandarua nĩ kũrĩ heho. Au mekĩra ciana ciĩkĩrwo pampa rĩ, bado kwĩna heho. Icio cikoragwo ci fridge. Unaona? Thĩna ũyũ, mandagĩtarĩ Priscilla Maina na mũrũnawe Dismas Kazimoto maugĩte ũgũmagĩra mwana thutha wa mbegũ ciake cia ũciari kwaga gũikũrũka mũhuko-inĩ ũrĩa cibatiĩ, na ũguo ona no ũcũngĩrĩre mathĩna mangĩ ũngĩaga kũmenyeka oro tene. Ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, kũratuĩka kwaya gũkorwo thĩna ũyũ umanaga na heho, ona kana kũnyitia mwana rĩrĩa arohwo na bĩ kana diaper. Nĩ kaũndũ kamenyekete atĩ nĩ kaũndũ kĩ igũrũ mũno Nyandarua na Laikipia, na tũtirĩ tũrahota gũthuthuria wega rĩ, nĩkĩ haswa kĩratũma tũkorwo atĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũcio makĩria ya andũ arĩa a mĩena ĩyo ĩngĩ ya Kenya, na nĩ ũndũ tũngĩenda ona thirikari inyitanĩre na ithuĩ tuone how can we research, tumenye nĩkĩ kĩratũma nĩguo tũkĩhote kuona ũrĩa kaũndũ gaka kangĩthondekwo. Na ko ndĩkarora ngĩgathambia kaigua gacokete gatarĩra ndagĩtarĩ agathiĩ akarora, rĩu ningĩ heho yacoka tũgacoka ningĩ thibitarĩ hebatoriko. No yũrĩ he maũndũ merĩ ũngĩtũrehera. Ũmwe wa mbere nĩ atĩ no cause infertility. Ciana ici tũngĩaga kũmenya tene tũcikũrũkie rĩ, ũrugarĩ ũcio ũkoragwo nda-inĩ kana hau inguinal canal no ũtũme testis ĩthũke. No nemwe ĩngĩthũka no ĩhanĩte he ũndũ wĩtagwo ta kũgwatia rĩngĩ, tondũ he nyamũ mwĩrĩ ũproducaga ciĩtagwo antibodies against oneria sawa. Koguo no tũkorwo na thĩna wa kwaga kũgĩaga ciana, koguo nĩ kaũndũ tũngĩenda o ũrĩa wamenyeka tene ũthondekwo hau na hau. Gũkĩrĩ ũguo, mwana angĩkorwo na thĩna ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6, no arigitwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ menereirie rĩendekithia rĩa gũthũrima kaunti 6 igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia basarĩ. Magavana makĩaria mwena wa Mombasa marauga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho na nĩ kuonania ta kũrĩ na njama hithe thĩinĩ wa ũthũrimi ũyũ.
Kanjo ino iria gomanite guku Mombatha giikaro-ini gia guthondeka mutaratara wa kuheana irio mathukuru-ini kuri arutwo a ECDE yugite uthurimi uyu ni mugaro wa watho na ndubatie kuhanika kuona kaunti ni cithurimagwo o mwaka iguru rigie mahuthiro macio. Who is this person who is so determined that counties should not give bursaries? That's one. Two, all counties give bursaries through a structured process and a CEO, and that fund is audited every single year. No riu turona marwa maria marauga ati arenda gucoka miaka ena mihituku no ndu ucio no ugaturigithia niki kiratuma guthio uguo na kuri kiria kiragiethwo. Riu maroria muthurimi munene wa mathabu ma thirikari arumirire watho kuona uthurimi ungi ubatie kuhanika mieri 6 thutha wa mwaka wa githirikari kuhingwo. Na muno tungenda kuga ati uhoro wa bursary county cia tonyereire kuheana bursary tondu ni kwari na bata ti gucindana twathire gucindana na andu aria angi ni tondu thirikari nene ni yaremirwo ni gwika uria katiba emirite iheane githomo gitararihio. Wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yandikire kanjo marwa ikienda kaunti 6 ithuthurio uria ikoretwo igitabania mibango ya ugai wa kigina kia bursary kwa ihinda ria miaka 4 mihituku. Kaunti iria iratanywo guthurimwo ni kaunti ya Nairobi, Kirinyaga, Kilifi, Kisii, Narok na kaunti ya Makueni. Oho muthurimi wa mathabu ma thirikari ni endekithitie kaunti cia Garissa, Nairobi, Kiambu, Kakamega, Nakuru, Murang'a, Kilifi, Isiolo na Kisumu cithurimwo mubango wao wa mathomo ma nathari ECDE. Magavana maroiga mubango wa kuhe ciana cia nathari irio ugukorwo na kiguni ona kuri anyiti itemi a urimi guku bururi-ini. Itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya chakula, itasaidia wafanyabiashara kwa sababu kuna hiyo chakula uji ama chakula fulani ndio ifikie wakulima, ifikie watoto wa chekechea, lazima itakuwa na transport. So kuna wana bodaboda ambao watafaidika, kuna wale wa magari watafaidika. Mutaratara uyu utanyitwo kurugurio kigomano-ini gia thirikari cia matura gia gatano kiria gigatabanirio kaunti-ini ya Homa Bay mweri ukite. Handu-ini ha Inoro TV kuma guku gicwa-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali na umete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindigira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira gaburoti ngita gakwa nigakinyanira tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirigire ni kigisia concrete twagotemera farafara wega na cine gataito kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes tuesawa. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya.
Endia Megato Aroiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningĩ no uhure thimu 0111 050 700. Murega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu, na ni ubatie gukorwo na ubaciriri munene muno wa haria uraigithia. Na nikio woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega, tugaguthikiriria na tugagutariria mitaratara iyo batarite kuhuthira ukigura mugunda. Wacagura mugunda guku gwa Top Care no rute deposit, ni tugwitikagiria gwaka icio ingi urihage wi gwaku taya makete guku gwitu. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mwandiki uria wandikite maundu mamwe ma psychology wetagwo Sigmund oigaga wihokeku wa mbere umaga nyondo-ini cia mutumia. Kwa ihinda rũgano rũrũ rũtũire rwĩ rũmboeku, no thutha wa ngari ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama, rĩu wĩharĩrie. We na ng'ombe-rĩ yaita iria-rĩ ũngĩmenya kĩrũ gĩhũthagĩrwo ona nĩ gwĩcirĩtie ũguo nĩguo kwendaga gũthiĩ kũigĩrĩra. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Kwa ihinda rũgano rũrũ rũtũire rwĩ rũmboeku, no thutha wa ngari ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama, rĩu wĩharĩrie gũkorwo ũkĩrorera rũgano rwerũ rwa mũtũrĩre wakwa. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mwandĩki mũkaru kĩama gĩa CAF Veron Mosengo nĩ akenetio nĩ wĩra ũrĩa bũrũri ũrutĩte harĩ wĩharĩria wa iharo nene bũrũri-inĩ mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Mosengo arĩtie ũũ hĩndĩ ya ũthũrĩmi wa mũthia wa CAF iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo ũmũthĩ, akiuga bũrũri rĩu ũrĩ cemba mbere ya mbĩtĩka cia CHAN oro ũndũ ũmwe na cia AFCON cia mwaka wa 2027. Minista wa mathako Salim Mvurya rĩu aroria a Kenya gũkorwo magĩtĩkĩra gũkayumĩria hĩndĩ ya mbĩtĩka ici iria igakorwo igũthakwo mweri ũkĩte. Can tick all the boxes and we are excited to start this game on the 2nd of August. We just to call all the Kenyan to come in the stadium to support their team because this event is to show to the world that we are ready to host the world in 2027. I want to call on all Kenyans to provide the required support to ensure that we have a great hosting of CHAN 2024. So extend my appreciation on behalf of the government of Kenya to President Motsepe for the support and to ensure that, you know, they are guiding the hosting countries, Kenya in particular, for compliance on these international
Tugithina mbere president wa kiama gĩa kũramata mũthako wa judo gũkũ bũrũri-inĩ Shadrack Maluki nĩ athuurĩtwo ta president wa kamĩtĩ ya mathako ya NOC ithurano-inĩ iria itabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Maluki na ũrĩa hau kabere ũratungataga ta vice president wa mbere kamĩtĩ-inĩ ĩno onganirie kura 15 na gũikia nja mwandĩki mũnene ũrĩa ũrehera Francis Mutuku ũrĩa ũmathire oro kura 12. Rĩu Maluki akũiyũkia matamu ma wathani kamĩtĩ-inĩ ya NOC kuma kũrĩ Paul Tergat ũrĩa ũtungatĩte matĩna merĩ arĩa nĩ mĩaka 8. Shadrack Maluki agũteithĩrĩrio kwa hakuhĩ nĩ Barnaba Korir wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ kũrĩa onake aiyũkirie kura 15 na gũtoria Anthony Jamal Otieno wa kĩama kĩa ũrũi wa Gudi ũrĩa kura ciake ciuma oro 12. President Shadrack Maluki, they have a lot of work ahead of us. The programs is ongoing, and we should be able to move faster. We are going to support them also as they come in to make sure that the handing over is a process which should be smooth also. I'm equipped, and I can assure you that my boss has said that the sport is leaving it in better hands. And I know that I'm going to take it to the next level. And of course, you must know that Paul Tergat is not leaving NOC. He's also going to be an honorary president in NOC. So he will be sitting in the board. So he will be there guiding every day, telling us where we need to what we need to do. Na hau niho tũkinyiria mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tucemanie nawe haha ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo twĩna wakiri Ngũnjũ wa Mathenge. Nĩ tũkorwo tũkĩũrania nĩguo ũkorwo ũkĩandĩkĩrwo thitango cia gũkorwo wĩ gĩtoi nĩ makinya marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkinyũkio. Ningĩ no tũrĩcoka tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo cyber crime. Ũũ nĩ kuuga atĩa nĩ maũndũ marĩkũ we ũrahũthĩra thimũ yaku, we ũrahũthĩra mitandao yaku, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthema rĩu ciro kana watho wa cyber crime wĩkĩrĩtwo hinya. Tũcemanie mathaa macio. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki wa Cege. Asante sana, tũmuona mwena ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ nĩ atũcereire. Tũcemanie thaa 3. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Jarubeta. Oyo. Umete kowethi mati yoguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa Wacege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'ũndũ. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena maĩ na thitima, neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya 100,000 icio ingĩ tukarĩkanĩra. Na wewe ukugura mweri-inĩ ũyũ tugagutuga na mbũri me. Tucerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya kerĩ kana hũra thimũ namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate, ng'ũndũ noru ciena title. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill.
Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu Resao gwa Bondo na utona mugunda ungi wiki eka ngima iria turakwenderia ngiri 300 ngiri cio 300 uraruta ngiri 50 peke yake ico ingi ukaheo mwaka mugima wa urikie kuriha ngiri ici 300 tikianike mwena ina ready title D na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi ngiri 300 peke yake. Uhoro makeria tucerere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Wikira rwimbo rũrũ rwa gũtirĩ na mũrata Jesu tasikiza tuni yaku ihinya star 860 277 hash na uririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Kwa ihinda rũgano rũrũ rũtũire rwĩ rũmboeku no thutha wa ngari ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama rĩu wĩharĩrie gũkorwo ũkĩrorera rũgano rwerũ rwa mũtũrĩre wakwa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Rathimwo. Inyuĩ rĩu nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka thutha wa kũmwĩta na rĩu mũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa gĩkeno gitũ, koguo nĩ thengio mũno. Niĩ rĩu nĩ ngũhũrĩire GK thimũ na ndamanyita ũgeni me hamwe na Nuji. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ nĩ ndakũrumire mbere ya andũ othe na koguo ndĩrenda kũhoya mũhera. Ndagũthaitha ndekera. Madam, please. Rĩu tigana na marĩa mahetũkĩte rira. Reke twĩcirie maihinda rĩrĩ no ningĩ tũgũtigĩrĩra atĩ kuma rĩu tũtineka ũndũ wa kũrakarania. To ũtonga wa mbia mwĩnaguo, mwĩna ngoro njega. Kwĩragwo gũtirĩ mĩaka mũndũ atangĩthoma ũndũ. Kuma ndĩ mwana mũnini nĩ ndamenyire kũhĩtia, na rĩu ndĩ mũkũrũ thomete gwĩtĩkĩra mahĩtia. Koguo rĩu to gwĩtĩkĩra tu, no nĩ ngũmarũnga. Nĩ ndanyita mũrata wa Anupa Mogeni gũkũ gwitũ na itũũra rĩrĩ. Ndeka ũguo ndĩ na gĩtĩo. Egio thĩ nĩ ĩrathiĩ cenjetie na atumia arĩa mena airĩtu mahikĩte kwao nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyita atĩ airĩtu arĩa mahikĩte mĩciĩ-inĩ itũ
nĩ marĩ mĩtũrĩre ĩngĩ nja yakuo na mena kĩhoto gĩa kũgĩa na arata. Oi Ngai, nĩkĩ kĩratũma mami arũgame na ũhoro wa ũrata atĩ rĩu ndũgũ nĩ ya bata? Rĩu mami onake akoragwo arĩ tũhũ. Rĩu Vanlage egũtigĩrĩra nĩ aingata Anuji gũkũ. Thikũ ici arakorwo na marakara mũndũ atangĩhota kũnyita. Vanlage, wĩgũka igongona rĩa aciari akwa. Niĩ nĩ ndakena. O ta ũrĩa ugire twagĩrĩirwo nĩ kũrora mbere no ti thutha. Tũgĩe kĩambĩrĩria kĩerũ. Waria ma. Matiagĩrĩire nĩ kũheo rĩtwa Sha, magĩrĩire gwĩtwo Ciĩmbu. Kuma Lira nginya Vanlage, andũ othe mahana kĩmbu kĩrĩa gĩikaraga gĩgĩcenjagia. Maracenjia gũkĩra ũrĩa tũcenjagia nguo. Inyuĩ rĩu ingĩrai, geithĩkai mũno. Inyuĩ ingĩrai. No wega. Ũkai. Mr. Sha, mami. Thengio. No wega. Angĩkorwo mami ndarĩ na thĩna mũrata waku gũka gũkũ, ona niĩ ndiũrĩ. Igongona-inĩ rĩa mami, twagĩrĩire gũtigĩrĩra Anuji na Anupama nĩ mahikania. Na githĩ ti kamũbango kega? We rĩu no ũmorie. Akorwo nĩ meharĩirie no wega. Nĩkĩ maũndũ maya mothe marahanĩkĩra? Anupama, ona ũrĩtwo nĩ indo ciothe we no mũkenu. Na niĩ ona ndĩgwatĩire nyũmba, ndirĩ na thayũ. Niĩ rĩu nĩ ndeire mũthuri ũcio wake. No nake Anupama oete thayũ ũrĩa ingĩheo nĩ mũthuri wakwa. Ona gĩkeno gĩakwa gĩothe nĩoete. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Chaburinyo na ndĩgũkũ Kithioko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningĩ-rĩ, kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu. Na nĩnjũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni, njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na broti tigarĩte gũkũ mwena wa Kithioko. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nĩ matwe sawa.
Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kambuni ya Mjengo Flex Limited ni kambuni ĩrĩa ihotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all en suite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ukaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3. Na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011 768 8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Howdy cowboys and cowgirls, muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Stetson, nĩ amu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ, njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Hapuna time bĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩndanyita mũrata wa Anupa Mogeni gũkũ gwitũ na itũra-inĩ rĩrĩ, na ndeka ũguo na gĩtĩo. Nĩndakena nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩa aciari akwa. Nĩ ũramenya, niĩ nĩ nyendete arata akwa o ta ũrĩa nyendete bamĩrĩ yakwa, no mbere-inĩ arata akwa matiranyitagwo ũgeni gũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kumagia we ona nginya Ndebika. No rĩu ũmũthĩ ũrata witũ nawe nĩ wagĩa na irathimo cia mami, no ũndũ ũcio niĩ ndĩraigua ũngenetie. Gĩkeno kĩa bamĩrĩ yakwa gĩtigũkinyanĩire, mũrata wakwa atarĩ ho. No rĩu mami nĩĩkĩte ũndũ mwega mũno, nĩ kũmũnyita ũgeni gũkũ. Nĩũramenya Anupama, rĩrĩa ndĩrona wĩ mũkenu, ona niĩ ndĩraigua ndĩ mũkenu. Nĩ wĩikarĩte ũtegũkena, na koguo rĩu ngoro yakwa ĩna thayũ. Ngatho ici nĩ kũrĩ mamu wanyu. Nĩguo. Ndĩramenya no hakorwo he haritũ he mamu wanyu. We kũhota kũnyita ndũgũ itũ ũrĩa ĩhana. Nĩ haritũ no ningĩ rĩu, we nĩ arageria, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Ũmenye ũguo nĩguo akoragwo. Rĩmwe nĩ mwega mũno na rĩngĩ nĩ mũkari.
ukoraga rĩngĩ nĩ arakara rĩu ona mahĩtia we nĩekaga maingĩ biũ no gĩkeno gĩa ciana ciake ũmenye ona akĩũmagia mũtwe akĩigaga mbere ona arĩ mũcerere rĩu we nĩahotete kũnyita maũndũ na njĩra njega ĩĩ nĩma arĩa akũrũ o nĩ mahotaga gũthiĩ mamenyerete maũndũ ona akorwo hambaga kũritũha no ningĩ thutha wa ihinda maũndũ mothe makagĩrĩra kwaria manie ndĩraigua ũru kaba Defika atangĩrathiĩte wĩra wa nja tondũ we angĩrĩ gũkũ nĩ tũngĩrakenerera no ithuĩ twĩ haha tũrĩ iganu ona angĩkorwo kwĩna mĩario no mũrata wa ma nĩ mũiganu ndĩrenda ũmenye thĩ ĩno yothe mũrata ũmwe nĩ mũiganu nĩ njũĩ no wage kũnyita reke ngũtarĩrie aca thikũ ici niĩ nĩ ndĩrahota gũkũnyita wĩna ma ĩni nĩ ũndũ mwega हमें तुमसे हुआ है प्यार हम क्या करें हमें तुमसे हुआ है प्यार हम क्या करें आप ही बताएं हम क्या करें आपसे भी हंसी है आपकी ये अदाएं हम इस अदा पे क्यों ना मरे rĩu anunji gũka mũtũrĩre-inĩ waku ũcio nĩ mũbango wa Ngai no ningĩ kũreka ingĩre ngoro-inĩ yaku ũcio nĩ wĩra waku ũka nĩ tũingĩre thĩinĩ haya rĩu no tũthiĩ reke ngwĩre ona ndiretĩkia we wĩrĩte Anupa maũndũ mũnene ũguo no ningĩ harĩ na bata nĩ ũhoro wa ma no ndiraugaga no warie tondũ thikũ ici nĩ ũkũrĩte we rĩu wĩ guka ona wĩna mbuĩ niĩ ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩ mũnini gũgũkĩra ta rora haya no wega no ningĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka nĩ tondũ wa mataro macio maingĩ ũmenye gũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa irimũ ici ikenda mũriũ wakwa nĩ mũkĩgu na mũirĩtu waku nĩ mũcokereru we ndangĩikarĩra mbarathi ona kana gĩtĩ-inĩ we nĩ ndakuona nĩ wanjĩtie marebeta tigana na marebeta wĩcirie ũndũ ũngĩ niĩ no nginya ndĩcirie angĩkorwo nĩ tũrenda mahikanie ithuĩ no nginya twĩke ũndũ no ningĩ ithuĩ rĩu tũngĩka atĩa ke ndĩcirie kwa ihinda rĩrĩ reke arĩa akũrũ mambe merũhie mĩhĩtwa maũndũ ma ciana ngwĩciria thutha-inĩ nĩ ũĩ niĩ rĩu nĩ ndaririkana thenema ĩmwe nĩ ũndũ wa ũguo mũrerũhia mĩhĩtwa he mũndũ waugaga ndangĩhota kũhamba mbarathi na angĩ marathiũrũrũka nayo niĩ ndĩrona to mĩhambĩte rĩu ĩyo yothe nĩ mĩbango ya Ngai nĩguo waria ma ndĩrona ti andũ othe mena mũnyaka ta niĩ rĩu gĩkeno gĩa kĩhiko ũngĩmenya atĩa niĩ rĩu ndĩrenda wethe mũtumia nĩgetha ũkorwo ũkĩhikania we rĩu ũgũtũũra ũtarĩ na mũtumia nginya rĩ we nĩ ũkwenda nyambĩrĩrie gũgwethera mũtumia nĩguo rĩu ũrenda tũhanane nĩnjethere kamwe ga gũtirithanio kũrũ mũrũ wa maitũ niĩ ta maka nĩ ndĩraiguo nĩ mboekire biũ kaĩ birthday rĩambĩrĩria rĩ nĩkĩ guka ti birthday nĩ kwerũhia mĩhĩtwa niĩ rĩu nĩ njũĩ nĩ ndaririkana nĩkĩ aratinda akĩaria ũhoro wa birthday anga nĩ akoragwo endete birthday mũno niĩ rĩu nĩ ndanyita Samar tamba ũke tũthiĩ nawe ũka aya inyuĩ rĩu nĩ kũmwaria inyuĩ mwathiĩ kũ kupika ni sherehe daily, lazima niekere kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kaladha na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa unabol maharagwe, roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama roiko mchuzi
mchuzi mix. Huthira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Hey, ya kanyor galiana. Afadhali nikufe njaa. Mama Olo, tia ile ndogo ndogo. Tafakara tutakula oh. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire wa sabasi na wa ngima. Uyu naguo murutire ku. Please, ndagĩka 4 tu please. Ndagĩka 4 peke yake, ndagĩka 4. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ ciehotanĩire. Hey, kwa nini watupikia kwa ukali sio ya kabagara wane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ingeatura, ningenuka na mwalewa. Itisha kabagara. Atiri wathio mona kufai. Iyo ni godoro egokinywo ni ndai na mwithiinie negatigwe rugamite. Ngai, ndere ndeka. Onegere to igoro ni kagogo na nĩ kagogo karetwo ni generation icio. Generation ithatu. Gikondoro giki ni kiriko. Giki kiretwo Pacific Mattress kuma Modern Furniture Pacific. Oya maturaga ite. Kai kuri angi. Na kiratunirwo goko na pocket spring. Pocket springs ni ile kona cio. Digo gikuonia. Ni ukoigwa pocket spring. Iti well. Oho na miaka waigana igana. Mogwanja. Vimone 0716 335555 kana 0748 48 68 29. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deeds deposit ni 200 balance no uri na meri 6 oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ni 350 deposit ni 100 nayo balance no uri na meri 6 kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusharire Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, chaka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Kupika ni sherehe daily. Lazima niekere kwa mchuzi mix kwa githeri. Ongeza kalada na karoiko kwa spinach. 10/10 hela flavor kwa kasupu. Nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku. Flavor kwa omena zile zote unazopenda. Flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe. Roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipu. Roiko mchuzi mix. Huthira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe.
mwandiki uria wandikite maundu mamwe ma psychology wetagwo Sigmund oigaga wihokeku wa mbere umaga nyondo-ini cia mutumia. Kwa ihinda rũgano rũrũ rũtũire rwĩ rũmboeku, no thutha wa ngari ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama, rĩu wĩharĩrie. We na ng'ombe yaita iria-rĩ, ũngĩmenya cũrũ ndĩhũthagĩrwo. Ona nĩ kwĩcirĩtie ũguo nĩguo ngwendaga gũthiĩ kũigĩrĩra. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहे तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहे Hello no arekia nĩ hega koguo nĩ wĩkĩte marĩa mothe ngwĩrire koguo mũrigo ũcio nĩ ngawona rũciũ rũcinĩ no tigĩrĩre nĩ wera mũndũ ũrĩa ũkarehe atĩ ndakananengere mũndũ ũngĩ ũtiganie Nitwambie guthungutha anniversary itu ya mbere ya kihiko ĩ hakuhĩ na githĩ ona ithuĩ tũtigabanga kaũndũ kega ta gaka eku ũguo nĩkĩ तुमको पूजा है तुम्हारी इबादत की है हमने जब की है तो फिर ऐसे मोहब्बत की है हमने जब की है तो फिर ऐसे मोहब्बत की है दिल मेरा पागल है जाना इसको तुम बहला दो दिल में क्यों हलचल है जाना मुझको तुम समझा दो महका जो आंचल है जाना इसको तुम लहरा दो जुल्फ जो बादल है जाना मुझ पे तुम बरसा दो जाना लेके जाया है तेरा ये दीवाना जाना तुझ पे मिट जाएगा तेरा ये परवाना जाना मेरे दिल में क्या है तुमने ये ना जाना जाना तुझको याद आएगा मेरा ये अफसाना देखो प्यारे ये नजारे ये दीवाने ये परवाने हैं इश्क में कैसे गुम हाय तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहे तुमसे मिलके दिल का है जो हाल क्या कहे हो गया है कैसा ये कमाल क्या कहे wanjete ajiji arahurira thimũ thutha wa mĩaka ĩyo yothe kareke anuj ũmũthĩ ũmenye nĩ mũthenya wa bata mũno harĩ Anupama ona tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũthũkia
Roma, umenya rĩu nĩ niĩ ngũkũhe. Haya, karĩ kĩ? Niĩ rĩu ndirenda kũrĩa. Nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ kĩratũma ũconoke? Nĩwe guka, ũmenye nĩwe araconokera, no ti ithuĩ. Mũrũ wa maitũ tondũ mwarĩ wa maitũ ndarenda kũrĩa, we no ũnũmie. Aca, niĩ nĩ ngũrĩa. Ũmenye rĩu ndũnanũmia. We, ũtakĩrĩ mũtumia wake. Ũmenye ona niĩ rĩu ndĩ mũrũ wa nyina nake. Ngengwĩre we rĩu, ona ndũhana ta mũrũ wa maitũ, no ningĩ wĩkuaga ta wĩ mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ. Nĩguo, ona ni rĩu ndũkĩnũmie. Wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa mbere ya Ndori mena Vaniraj. Waigua ũguo Vaniraj? Ũguo rĩu ũmenyage niĩ ona ndirĩ mamaguo. Ndĩ brother yaku mũnene. Kuma ũmũthĩ ũnjĩtage Big Brother. Nĩguo brother. Kĩrathi na mbere gũkũ. Ũmenye niĩ rĩu ndigũgwĩta mũgeni. No nĩ woka gwakwa. Weta mbũrĩ. Kinjal nĩ ekũndehera. Thank you. Mami, ikara thĩ. Rĩu niĩ nĩ ngũgũteithia. Wendo mũikarĩrie kĩero-inĩ gĩaku no mũrũmie. Ĩno nĩ bamĩrĩ ngĩgu mũno. Wow, rĩu ĩrauga nĩ njega. Hĩndĩ ciothe mũndũ angĩrĩa kĩndũ Anupama arugĩte, mũndũ ũcio no nginya amũcokerie ngatho. Baba, thengio mũno. Wĩra ũhana atĩa? Wĩra nĩ mwega, ũrathiĩ o wega. Kwaria ma project ĩrĩa Anupama areka ndũire njetereire, koguo na ndũkĩambie kũhang'ĩra project ĩyo tondũ mũthenya mũgima ũtindaga gũkũ gwitũ wĩrũgamithĩtie. Ngai nowe ũramenya biacara yaku ũrĩa ĩhuana. Mũkawa waku wahingũrwo no nginya ngoka. Niĩ rĩu ndĩraigua ta ingĩringĩka. Ndũkamake. Ũndũ ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya igongona ndũkahanĩka rĩngĩ. Wĩ mũnyite ũgeni, ũngĩũka twĩna Anupama no tũkene mũno. Ũgoka. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nginya rĩu nĩ acenjia ũrĩa gwĩkuaga na nĩ thutha wa sekondi ĩmwe tu. Athiĩte haraihu naniĩ agakuhĩrĩria Anupama. Karĩ kĩ? Kũrathiĩ atĩa? Anupama. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Apuna time bĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe,
Roycom Choosy Mix unafurahi pia kwa chipo. Pika kama Roycom Choosy Mix. Huthira Roycom Choosy Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Roycom Choosy Mix, pika kama wewe. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ, makĩnjĩra ĩ. Na tondũ nĩndakĩrĩ na thirĩ, makĩndigĩra namba yao. Na ndathiĩ ngĩmahũre, makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu, ngĩigua ndakena mũno, ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukuigire nĩ kĩgĩ cia concrete, twagũtũmĩra barabara wega na cine gataitũ kamwe. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩmũragire ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care, tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ni ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality.
Ujarahure mwathani ujarahure jetereire kuigwa mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure jetereire kuigwa mugambo waku ngekunyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njita Kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya Nyeri. Yes, guku ni kwa His Excellency Governor Kahiga nikuo tukite nigetha tuingire mucii uyu witagwo Wambogo ATC guku uruthomithaga uhoro wigi urimi na andu othe mekuigwa Nyeri ni umenyaga ati guku ni gukona kionanio kinene muno kiria gikoragwo gigiuka ki uhoro wigi urimi arimi gukorwo magicemania mari othe gutigirira ati kaundu karia we wikaga kuria Trans Nzoia we wikaga Meru we wikaga Nyeri we wikaga kuria ukoragwo mugacemania mugacenjania meciria mukamenya tukuhota ate gukura thiini wa urimi na tutigiukite turika tunyititwo ugeni ni principal wa muci uyu mwite Bwana Kariuki uri gukora gituthomithia hihi kionanio giki gigakorwo kihana atia na tondu tutietinda cai na karara reke tuigere guku twarahurwo na githomo kiega kia muthenya ucio uria gugakorwo guikaire koguo ithu twamba gukinya mbere no na muthenya ucio no tugagikorwo tuone uria gugagikorwo guikaire hakiri undu ungi tuganire hamwe ati twarithie ati ujara ure mwathani ujara ure uka tuthie tugathome ndigicereirwo uka Jambo. Mzuri. Unataka kinyagero ukaka iguru. Karibu. Nejaga. Habari zenu? Mweko wewe. Asante sana ni majita Kimiti wa Gitau. Nawe we ni go we please po. Ni Mr. Kariuki. Wonderful. Nawe kuherio agwirio nena tukuiwe. Njitako Kagodho wanganga. Niguo na guku nikiureka. Guku ngoragwo ndi officer wa urimi. Wonderful. Nawe Joseph Mwangi. Ni farm manager. Nawe we farm manager. Asante sana. Gwenda twarie na principal na nyu mukendere na wira uria mukurutaga. Itiguo? Asanteni sana. Munaruta wira mwega. Thank you principal. Tugutwikanirio haha hoho-ini. Guku mugunda-ini uyu tuthiete uguo. Nigetha wambe ugeithie mwiroreri. Utunyite ugeni. Na ugitwire muci uyu ni uriku nigetha ndamira twinyiri. Nigetha metikie ni matwinyiri. Asante geithia mwiroreri. Mwiroreri nindakugeithia. Na njitagwo David wa Kariuki na ni principal wa Wambogo Agricultural Training Center na nitũreharirie nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩa arĩmi na nitũreterera atĩ nĩtũgakorwo na wacikadawa ingĩ biũ koguo ũwĩharĩrie ũgoka. Thiini wa riria tona gweta kana riria riothe arimi manaigua uhoro wigi Wambogo ATC ni history ya Wambogo ATC yambiriirie atia na hi ikoretwo ĩyoteithio harĩ mũrimi na njĩra ĩrĩkũ? Reke tuge mũgũnda ũyũ nĩ wambĩrĩirie gatene tondũ kũringana na record iria twĩ nacio mũgũnda ũyũ wambĩrĩirio 1954 na mũgũnda ũyũ waheanĩtwo nĩ senior chief wetagwo Wambogo na nĩkĩo wetanĩirio na Wambogo na ngĩkorwo kuma hĩndĩ ĩyo no tũraririkana hĩndĩ ya koroni na nĩ wateithagĩrĩria arĩmi kũmenya ũrĩmi wa kisasa. Nĩraririkana hĩndĩ ĩyo nĩyo andũ mendaga ũhoro wa kahũa cash crop koguo nĩ mendagwo mamenye kũrĩma wega korwo nĩ ng'ombe cia grade no hĩndĩ ĩrĩa gĩkate koguo twanyita wĩyathi o 1963 mũgũnda thirikari no yathire na mbere na gũteithĩrĩria arĩmi koguo tũngiuga mũgũnda ũyũ harĩ cash crop iria ciũkĩte Nyeri nginya konta macani marĩa me gũkũ kahũa karĩa ge gũkũ arĩmi aingĩ marutĩte gĩthomo kuma gũkũ. Kumania na hau ni muoka mwerera na hihi kionanio gĩkĩ rĩu mũragweta mũthenya ũmũthĩ tugaga twathie Wambogo training guthie guthoma hihi mwagĩkĩrĩra atĩa na mwatigĩrĩra atĩa nĩ kĩagĩa hinya na arĩmi nĩ manjia gũkorwo magĩteithĩka? Gĩthomo gĩkĩ nĩ tũharagĩria o mwaka na kaingĩ koragwo Julai kiumia kĩa mũico kĩa Julai wetano na Juma o mwaka na nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire reke tuge Wambogo Agricultural Training Center and the county government of Nyeri. Nigetha niĩ nduĩke nĩ ngũtuĩka ũmwe wa aigithia kana nduĩke niĩ ndĩ ngũtuĩka nĩ ndiũkaga nani ngahota kuonia arĩmi nĩ wĩra ũrĩkũ ndutaga njagĩrĩirwo gũbuata makinya marĩkũ nigetha ngorwo atĩ ona niĩ nĩ ndĩũka nyonia niĩ mboga ciakwa matharũ makwa nigetha andũ mamenye. O mũndũ nĩkĩo tũrameta stakeholder tondũ harĩ kĩndũ anyitĩte itemi harĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ harĩ thogora na nginya na mũhandĩre ũyũ wa indo ici ciothe koguo harĩ kĩndũ o stakeholder arutĩte kugacirithia githomo giki.
na koguo nĩ ũnyitanĩri tũtingiuga atĩ tũrĩ ithuiki nĩ ũnyitanĩri witũ na stakeholder nĩgetha gĩthomo gĩkĩ kĩhote gũkinyanĩra. Mũtigagĩrĩra atĩa nĩ mwabuatĩrĩra na aigithia atĩ ndawa iria marahũthĩra nĩ iria hĩtũkie na nĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩrwo thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, tũtikae kuoniania mũrĩmi one mbembe thaka haha no athiĩ kũhanda gwake ndawa ĩyo nĩ ngananie kana ona indo icio citingĩtĩkĩra gũkorwo cigĩkũra thĩinĩ wa mũgũnda wake. Reke tuge atĩrĩ, kambuni yothe ĩ gũkũ kana mcikadau wothe wĩ gũkũ no nginya akorwo nĩ registered kĩrĩa nĩ thirikari, indo ciake nĩ njĩtĩkĩrĩku. Wa mbere nĩ tũkoragwo nginya na wabici ya KEPHIS gũkũ, na KEPHIS ĩkoragwo ĩ part itũ ya stakeholder. Andũ a kĩrĩa reke tuge KEPHIS nĩo tũngĩkiuga maitho ma thirikari mwena-inĩ wa indo iria irahũthĩka. Nĩ tũkĩũĩ ũhoro wa PCPB na ithuĩ tũrĩ andũ a ngirigaca nĩ tũtrainĩtwo ũhoro ũcio wa kĩrĩa wa kũmenya atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ gĩtĩkĩrĩku. Wa kerĩ harĩ crops officer wakwa no acemania nake, ũcio akoragwo gũkũ mũgũnda-inĩ hakuhĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa twĩna wĩharĩria ũyũ wa kĩrĩa wa ũrĩmi. Koguo akorwo nĩ kĩmĩko iria irahũthĩrwo gũkũ kaingĩ reke tuge nĩ tũkoragwo kuo, koguo no ũraciona nawe tũtingĩkiuga atĩ harĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩtĩkĩrĩku. Na wa kerĩ indo ici twarĩkia field day nĩ tũkoragwo na postmortem, na postmortem ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩgũragwo kuma nja, koguo marĩaga stakeholder marĩaga irio iria ciumĩte haha mũgũnda-inĩ ũyũ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩkorwo ũrakĩrogaga nĩ ũrahũthĩrĩria indo njũru na nocio ũrarĩa. Wa kerĩ ona ithuĩ no tũkĩrĩaga, koguo tũtingĩkiuga atĩ indo ici nĩ njũru. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũratwĩrorera awaiya gwĩciria kĩmiti tatũrĩria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda kuma Taramu tume Mpeketoni tũke gũthoma, kwĩna marĩhi marĩa tũgoka tũrĩhio twakinya gũkũ nĩ ũndũ wa gũthoma kana gũkorwo tũkĩaranĩria na ataaramu? Wa mbere reke njuge gĩthomo gĩkĩ gĩtirĩ na marĩhi, koguo nĩ tũreta andũ othe, na tũkiuga andũ othe twauga wa mbere onakorwo tũrĩ under the county government of Nyeri nĩ mũrĩmi wothe, tondũ ũrĩmi kana gĩthomo gĩtirĩ mĩhaka. Koguo kana we in another county you are very very much welcome. Ũtaro waku kũrĩ mũrĩmi wothe ũratwĩrorera hihi ũngĩenda kũmwĩra atĩa, tondũ gĩkĩ nĩ kĩonanio kĩnene mũno na kĩega na kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩhappen o hĩndĩ nĩgetha andũ makorwo magĩthoma? No ndĩmere nĩ twamanyita ũgeni thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Wambogo Agricultural Training Center, moke na ũingĩ tũthome thikũ icio igĩrĩ, nĩ gũgakorwo na ataaramu aingĩ mũno na mũndũ ndagakiume oke harĩirie gũthoma, tondũ nĩ intensive training. Na wa kerĩ andũ no manyitanaga nĩ magĩaga na contact atĩ rũciũ no ngĩenda mũndũ wa kambuni fulani nĩ ũkũhota gũkorwo nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ na ona ithuĩ tũkĩrĩ o kuo. Mbeũ njĩthĩ mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mwamagucia biũ metĩkĩre kũingĩra ũrĩmi-inĩ, matige kuonaga wĩra wa ũrĩmi tarĩ wa andũ arĩa akũrũ kana tarĩ ngeka ũguo ndamba ndaritaya ndarĩkia kũruta wĩra nĩrĩo ngaingĩrĩra ũrĩmi? Mũreka atĩa gũtigĩrĩra the young people, na nĩngwĩciria arĩa wauga future farmers, mũreka atĩa gũtigĩrĩra future farmers nĩ maingĩra ũrĩmi-inĩ? Wa mbere reke tuge o ũguo tũrakiuga nginya macukuru ta rĩu akorwo invitation nĩ tũgetie gwĩta macukuru marĩa marĩ area ĩno itũ. Tũranyitana na colleges iria ciĩkaga ithomithagia ngirigaca. Wa kerĩ nĩ tũgeretie kũingĩra thĩinĩ wa social media mũno nginya rĩu akorwo nĩ hĩndĩ ya invitation nĩ tũrahũthĩra social media, tondũ youth nyingĩ ĩkoragwo social media-inĩ, tũrageria kũmakinyĩra na tũmere moke gĩthomo gĩkĩ no kĩao onao. Mwĩroreri ndĩenda twambe tũikĩrie na nĩ warĩkia kũigua ndeto njega atĩ nĩ ũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ njũĩ werorera indo iria ciĩ gũkũ nawe nĩ ũramaka na ũkarigwo ĩ hihi ici cirĩ o thĩinĩ wa Kenya, ciĩ Kenya gũkũ mwena wa Nyĩrĩ, na gũkũ tũrũgamĩte nĩkuo gwĩtagwo Wambogo ATC, na ndĩrakwĩra wega gĩthomo gĩkĩ nĩgetha onawe ũhote gũkũria indo ciaku cikorwo ciĩ thaka ũrĩ, nĩ wega wĩrute na ũmenye atĩrĩrĩ, reke nyumĩre kugaga atĩrĩrĩ ũta umagaraga augaga no nyina ũrugaga wega. Rĩu nĩ wakĩona to mamurugaga wega, kũrĩ angĩ mena upishi ũrio harĩa juu. Reke itombe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ona mĩmera ĩno ũrĩa ĩgĩkũrĩte, na tũkĩmenya atĩrĩrĩ no ũhote kũrĩma na njĩra ĩno okorwo nĩ ũkũhũthĩra njĩra ya kĩmerera kana no ũkĩhũthĩre bataraitha ndũrũ. Nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo PHI, ũguo nĩ kuuga atĩa. Ndũkahutie mũtambo, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega nitukurorete turakwenderia eka ngima kwa na 300 guku mungi ukarema na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagoka urime watermelon mababae na uige tofori 300 tikia ni mugunda eke mwe na wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani police station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maria tukuharireirie inoro thaa 3 muthirithania munene kuria honge cia kuhariria githurano ciambiririe mehariria. I don't even own a gun. I don't carry guns. I don't own any weapons. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, it said that they have information that I use Mageuzi to distribute money to goons. DCI kweriso ko thitango cia utoi cira-ini wa Boniface Mwangi uria urekereirio na bodi. County thatha tuguthuthurio uhuthiri-ini moru wa kigina gia kuhe arutwo irio thukuru-ini. Lazima uguze uangalie uone kama umeushika mayai yote mawili. Lakini kama uyapati jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testis ama yamba hakuteremka vikamilifu. Na tuli na ripoti egie thina wa mbegu cia uciari kuri tuhi kuregera nda. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Jarubeta oyo umete kuwethi mati oguo thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku ukaguonie waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigire wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti citurakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tukagutuga na mburi me. Tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 turire thimu 0746 667 456 kana tucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ataramu ni aige aria magakorwo thiini wa kionanio giki na aria maratigirira ati migunda eno ni yathakara na ni yagira uria kwagiriire na mwokoro we agronomist na we hau geithika na ngwire ni urutaga wira mwega tondu wira uria murutite guku ni wira muingi na ni uroneka nikio ndirenda kwamba kwaria no mwe uria ndamukorerera guku nigetha atutaririe atiriri hihi niki areka na twire hihi mehaririria mao meharirie atia uhoro wako ni kwega muno ndi mwega muno ndio wambe ugeithie mwiroreri utwire ritwa riaku no twire guku niki ureka we mwega mwiroreri ni njitagwo Eunice Gatia
kuma kambuni ĩtagwo Capi Limited kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ Wambũgũ Farm njũkire kũlaũra monanio marĩa tũgũkorwo namo manene mũno mweri 25 na 26 mweri ũyũ tũrĩ niguo na mũthenya wa ũmũthĩ hihi we warora ũthaka ũrĩa wĩ gũkũ no wĩra ũrĩa mũrutĩte tarĩ ona gũkĩrora mboga ici matharũ maya ona ngĩrora nginya itũngũrũ ici hihi we nĩkĩ kĩroka thĩinĩ wa meciria maku na ũreciria mũthenya ũcio ũgakorwo hana atĩa? Niĩ mũthenya ũcio ndĩũtanyĩte mũno na ngona ũgakorwo mũthenya mwega mũno tondũ ndĩrona ta ngakorwo na makĩria ma arĩmi 50,000 farmers. Na gũkũ tũkũrorete wega biũ na nĩ gũkengu wega mũno koguo nĩ tũkamera maũndũ mega mũno mũno megiĩ ũrĩmi. Hihi ũreciria gĩthomo gĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie we ũreciria gĩkoretwo gĩgĩteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ na rĩrĩa mwathiĩ kũrĩ kuona arĩmi arĩa mũthiaga gũcerera mamwĩraga atĩ ũhoro wĩgĩmaine gũka gũthoma gũkũ na bata ũcio mũrĩmi ateithĩkaga na njĩra ĩrĩkũ gũkorwo nĩ ndoka ndathoma? Arĩmi rĩrĩa mokĩte guona monanio maya ma ũrĩmi nĩ makenaga mũno no kana mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ akwĩra rĩrĩa ndĩrokĩte ndĩrathomire wega mũno na ndĩragunĩka mũno makĩria na rĩu ona no njũke ũnjerere wone ũrĩa nĩmĩte ũndare wone kana no ndĩrarũmĩrĩra nginyo iria mwanyonirie. Arĩmi aingĩ arĩa marĩmaga na njĩra ya kĩmerera na arĩa marĩmaga na njĩra cia ndawa ndũrũ nĩ kũgĩte na mbara ya atĩ hihi ndingĩhota kũrĩma commercially na ndawa ndũrũ na kũrĩ angĩ maugaga ndingĩhota kũrĩma na ndawa cia kĩmerera. Hihi ta tũtarĩrie hau tũkũhota atĩa kũingĩra na mũndũ no ahote kũrĩma commercially na ndawa cia organic? Arĩmi nĩ marĩmaga commercially mũgũnda mũnene na ndawa cia organic na nĩ ciĩkaga wega mũno koguo mũndũ ndagetigĩre eciria ati organic farming nĩ ndawa ĩngĩtũmĩrwo tu na kitchen garden. Aca nginya andũ a confection nĩ tũrĩmaga nao greenhouses nyingĩ mũno tũrĩmĩte nacio na nĩ magunĩkĩte mũno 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 nĩ ũndũ wa maũndũ maya tondũ acio nĩo mathiaga airport gũtwara indo ciao na rĩrĩa marĩmĩte na indo ici cia organic mĩmera yao ndĩkoragwo na residue. Nĩ kuga atĩ gũtirĩ indo ciao ciathiĩ kũrĩa airport nĩ ihĩtũkaga tondũ ciĩna zero residue. Tũtarĩrie PHI nĩkĩ nĩgetha mũrĩmi ahote ku understand atĩ tũkiuga ndawa ĩyo nĩ kũheo kahinda ĩhote kuma thĩinĩ wa mũmera nĩ kuga atĩa? PHI nĩ kuga atĩ ndawa ici cia kĩmerera nĩ mũthenya ũmwe ikaraga mũthenya ũmwe ngũrani na ndawa iria ingĩ cikaraga mĩthenya mũgwanja. Koguo mũrĩmi nĩ akoragwo na ihinda rĩnene rĩa gweterera tukĩhũthĩra ndawa ici cia kĩmerera tuikaraga mũthenya ũmwe tukarĩa no ndawa ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩ na duration ndaya tondũ no nginya mahũthĩre thikũ mũgwanja. Eunice tũtũrĩte twĩkũrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrarĩma gĩaga kũmenya ndawa cia preventive na kwĩ curative hihi ta tũtarĩrie tũgũcimenya atĩa na tũgũcihũthĩra na njĩra ĩrĩkũ? Preventive nĩ kũrigĩrĩria mũrimũ ndũgakore mĩmera itũ. For example no tũhandire mboga na nĩ tũrenda kũgirĩrĩria itikarware koguo hau niho tũhũraga ndawa yake ya ku prevent. Nayo curative mboga ĩno nĩ already ĩna mũrimũ koguo tũkũmĩhũra ndawa nĩgetha ĩtuĩke cured. Nĩguo tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ crop rotation twagĩrĩirwo gũkorwo tũngĩmĩka rĩ na nĩ hihi nĩ ũteithio thĩinĩ wa ũrĩmi rĩrĩa tũrakorwo tũkĩrĩma? Kũgarũrĩra kaingĩ nĩ twĩraga mũndũ agarũrĩre such that tũrahandĩte gĩtũngũrũ mũgũnda ũyũ koguo nĩ hakoragwo na bata mũno tũcenjerie tũhande the other soil nĩ ũndũ wa nĩgetha ĩgatũhe maciaro mega. Nĩ ũndũ wa atumia na mũno mũno nĩ ngenaga mũno kũrĩ atumia arĩa othe marĩmaga mageithĩke na menderee gũkorwo makĩrĩma no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa we ũngĩenda gũtara arĩ atumia mũno makĩria ona mbeũ njĩthĩ arĩa maratwĩrorera? Niĩ no ndĩma encourage mũno maingĩre biacara-inĩ ya ũrĩmi. Kũrĩma gũkoragwo kwega mũno na ndũgakome harĩa mũciĩ uge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na ũndũ ingĩruta. Thiĩ onawe ũtarĩ na mũgũnda wa kũrĩma no ndĩmatare ndĩmere atĩrĩrĩ thiĩ ũnganie makũnia ta 5 kũrĩ andũ arĩa maraka. Ngunia icio ũthiĩ wethe tĩri ndũngĩaga handũ gwetha tĩri thiĩ ũcihangĩke kũrĩa mũgũnda-inĩ hau ũikaraga onokorwo nĩ hanini ũige hau igĩrĩra mboga yaku igĩrĩra matharũ maku na indo icio nĩ irandu very well nowadays. Nĩ njerete mĩciĩ mĩingĩ ngona andũ nĩ mekĩte tu kitchen garden twa wega mũno ona gĩtaĩri no atũmĩre gĩtaĩri na hande mboga ciake na ahote kuona ũboco wake wa o mũthenya o mũthenya. Ũrĩmi Eunice nĩ ũrĩhaga? Ũrĩmi nĩ ũrĩhaga. We nĩ wonete ũkĩrĩha? Njũĩ nĩ ũrĩhaga ona ndĩ mũrĩmi na nĩ nĩmĩte nĩmĩire mataĩri-inĩ niĩ kwanja
na no nyende moke mone matairi mau ni magira ni meire ko matairi na ni hotaga gutua mboga na ngatwara thoko na ngaciendia ona ni nyendagio ko buroti uigua nyina ngania ndagira tuboga tweho ngatua tuboga na ngona ki gacumbi. Yes, githomo giki mibi no nyende kurorereria atiriri no gukui kana hihi kwi kuria muthi murimi angenda guka gucererwo guka gutaririo ni muhota gukinyira arimi acio. Ni tuhota gukinyira arimi muno na ithuĩ ni twitaga kindu gitagwo farm visit. Tuceraga kuu migunda-ini yao tukamathomithia na tukamera umuhimu wa kwika atia wa kurima na tutimarehagia kindu. Actually ithuĩ tuthia for free consultation. Yeah, they give us free farm. Yes. We give them free consultation. Na tukahota gutwara. Yes. Niguo. Yeah. Thank you muno. Ocio mwite Eunice Gatia. Etagwo Eunice Gatia umwe wa agronomist aria magakorwo muthenya ucio wa gukorwo magithomithania gutigirira ati we murimi ni wahota kugia na ugi uria wagirire gwakinya ni kurimi wa kiria giothe we wanabatara ati undu ungi ndenda gukorwo riu tugikinyukia imwe kwa imwe tucemanie na bwana Akimani uria gukorwo agitutariria hihi muthenya uyu tondu ni turuthiriirie ri ni turagweta uhoro wigie mahiu ni turagweta uhoro wigie mwihariririe na tuhote kumenya atiriri migunda itu ona aria magikoragwo thiini wa county iria ingi tumenye ona inyu mungikenda githomo ta giki korwo thiini wa county yanyu ri undu ucio no uhotekeke reke twambe tuikirie no tugicokereria tugukorwo tukiaria mau na mangi maingi. You'll build trust by me knowing that you are actually not interested about my title. If you're just saying hi to me while you are looking at my shoulders to see who else is the biggest or the big shot in the room to say hi. I don't think that can be achievable or that is normal because let me tell you, your body will just shut down. Your body will just tell you no. Even your emotions, you can tell when they're not in check. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We, nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time mbĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mũriũ thutha wa kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ we nĩ ũhotete gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kũu gwa thamaki. Ũyũ ona ndangĩruta wĩra ta waku, koguo ndagũthaitha mũrute onokorwo nĩ kũhata. We wĩ mwarĩ wa ngombo wĩkue take, we ndũrĩ scientist. We nĩ ũĩ o ũrĩa niĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũraga, thikũ ciakwa cio irathiĩ ikĩnyihaga o mũthenya. Mũraiko waku mũrekia thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona ũcio pasa akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩ naguo na mwari gwĩ na ihu. Ndukunye gũtũguo, ndukunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorori witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa ũrakwa. Kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo mese gĩbaũ. Nĩgũra na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Na indo nĩ ngurie we. Na indo nĩ thaka ici. Yakwĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ ona ũngĩrora rĩ, ndũrona nĩ ta mũndũ okire araigĩrĩra kamwe cibangĩte. Ya, nĩ ta gĩa kũbangwo nĩ horo wa ma. Nĩ ũrĩa cithiĩte cikũrĩte. Ya, ikũranĩire hamwe cigananĩirie. Ciama nĩgeithia mwĩroreri. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia. Yes. Twĩ gũkũ Wambũgũ farm mũthenya wa ũmũthĩ
tukirorera uria indo ikuritio guku tondu ni twirigirire gukorwo na githomo guku kahinda gatari haraihu githomo giki wega wakio ni tondu gikoragwo kina maurimi ma mithemba yothe wa mbere ni turi na urimi wa mimera yo miene na ungirora ni ukuona twina indo iria twitaga irio njithe kana vegetables na twina urimi wa mbembe twina urimi wa kahua twina urimi wa iria twireta fruit trees na twina urimi wa mahiu kwina ng'ombe no ona ciahituka na guku nikuo center ya betagwo DGAK wabici yao iguku Dairy Goat Association of Kenya kogwa urimi wa mburi cia iria ona no meguteithikira guku kondu ucio ri undu ria tukoragwo turuthiriirie muno ni gutigirira ati ni turahutia murimi na njira ciothe na gutigirira ati gutiri murimi ungiuka guku oime o uria okire akorwo atari na andu athoma tungirora mbembe guku ni ngurani na ciothe cikurite na undu ngurani kwi ndaihu kwi njeke kwi noru hihi niki cihana uguo na kuri nginya urakora nginya ni ciumiriire muno ni kuri mbembe cia mieri 3 na icio ithiaga kundu kuria kuhiu otaguo ngugite kuria gutari na mbura nyingi na mbembe cia mieri 3 na nuthu nginya mieri 4 na cio ithiaga kundu kuria ira twitaga medium altitude kuria gukuraga kahua na ni kuri ingi cithiaga mieri 5 mieri na nginya 5 icio tucietaga cia transitional zone haria macani na kahua ihakaneirie na ni tukuriria ci kahua ini sorry macani ni thiini kuria kwambatheru kuria irima-ini kuria kwi mbura nyingi na ithiaga ihinda iraihu na cio ni iguthie nginya mieri 6 na mieri 7 na kuu koguo na mbembe icio ciothe ni tucihandite guku nigetha o murimi kuma kwao o kuria oimire okorwo oimire irima-ini kana oimire ikamba kuria hihi gutari na mbura nyingi muno kana icio imwe cia Mwea kana cia Murang'a kana cia Embu kuria mbere kuria kuhiu muno wonoka guku gutiri murimi ona umwe ugutigwo atari na atonete kindu mbembe ira yagirire kuhandwo kwao umuthi andu aingi na ni njui ni megwitikaniria na ni mundu wothe wanahanda mbembe twahandaga ithatu no riu ndirona mwahanda mbembe imwe kana ni ici mwaikirie cikia gukura arimi aingi muno mahandaga mbembe 2-3 nigetha ati imwe ni gatuika irio cia ng'ombe no tukoiga atiriri tiga kuhandanira irio cia ng'ombe na irio ciaku handa irio ciaku we ucoke handa irio cia ng'ombe kando ni undu wa gitumi kiriku tondu hindi ria wahanda mbembe 2 kana 3 irima rimwe ri na turario horo wa unyihu wa mbura ri kana tutikoretwo na mbura very consistent kana mbura iraigana wega wona mbura yoira hau ri na yure mbura nini ri mbembe icio 3 igutharana tumae turia tunini twi hau na kundu ucio ndeka muico ri mbembe ciothe cia igatharara no ungiaharire mbembe rimwe hihi tumae turia ri ni tungiaiganire kana tutware mbembe yo handu ingiakuheire kanyamu kiuria giki ndanaigua ngiurio kimiti 3 ire hybrid ni ndui na F1 ino tuthia tukaigua atiriri ng'ania F1 kambuni ino ina kina F1 ina F1 ino niki na hybrid ni kuga ati mbembe cia hybrid ri ikuritio na utaramu kana thondeketwo na utaramu wakuma na nigetha ugie na mbembe ya hybrid breeder nigetha akie na mbegu agita hybrid itwike ni kwendio ithiaga miaka 10 amirutagera miaka 10 igigatuika ni atuika complete reke ngutinie ngwire atiriri akiri guthandura muthanduraga reke ngwire mbembe ciothe ni guthandura ithanduragwo no umenye atiriri ino ya hybrid mbegu iria wahandire ikoragwo ciarithanitio mbembe ya njamba na yanga no ngithie kuria tukuragiria mbembe ni ugukora mbembe iria tukwendagiria tuhandaga raini imwe ya njamba na raini hihi kuringana na capacity ya pollen ya muro uria wa mbembe yo ikahanda raini 4 cianga kana 5 kana 6 ugacoka ugakora ingi ya njamba na ingi cia Mwera hindi ria igatuika ni ciambiria kuruta mwithuka cia Mwera ciothe ciukaga itinitio mithuka nigetha mukuyu ucio waguo kana muro ucio waguo ndikae kwi fertilize yo nyene nigetha fertilize neno ingi ya njamba ici cia Mwera nicio ciakura tukathandura tukwenderie ci hybrid no ici ciothe cia njamba tuciendagia ciruguo githeri twendagiria andu a githeri ndita murimi wa thamaki kionanio giki ni gikundeithia na hihi kwina fish pond iria muthondekete nigetha murimi angiuka ni kuhota kwionera ni uguteithika tondu mugunda uyu ni turi na stakeholder wira wake ni wa thamaki kondu ucio ri murimi uria wothe ungiuka wana wa thamaki no eguthoma hihi no twende kumenya utaro waku kuri mwiroreri uria atwirorera na muno murimi ni ngwenda kunyita arimi othe ugeni githomo-ini kiu tuhaririirie tariki 25 na tariki 26 guku Wambugu Farm
andu arimi aingi muno ti ageni guko ni makoretwo magiuka na ni tukoretwo tukinyitana nao miaka mingi na tugakorwo tukihutia hakuhi maundu maria mothe mahutagia murimi na to uguo wiki makambuni maya ri ni magakorwo mokite na dawa ni magakorwo mokite na mbegu ni magakorwo mokite na indo iria hiyo ngibatara kana equipment cia gukamira na maruta macio keji cia guko na maruta macio koguo mundu ungikorwo na mangoto riri ndukuwe uke na ni ukenderio na bei njega nduke witetere na ni maundu maku ni makagirira atiriri njuri makithomo giki nigetha turikiririe ndirakiona mwena wa Nyeri guku riu mwena wa kundu gugwitwo wa Mbogo ATC ni kukugia na undu mungihota gukorwo tuigua atiriri na Ikuru kwinanio ta giki mwena wa kundu gugwitwo Githumo kwina kionanio ta giki mwena wa Githii kwina niki gutari na maundu ta mau. Thank you ni undu wa kiuria kiu. Nyambe njoki horo akiuria ya mwena wa guku gwitu ni kuri mimera ikuraga kundu kuria kuhiu na ni kuri mimera ikuraga kundu kuria kuhehu riu ri tuhuthagira githomo giki kia Wambugu ni undu wa mimera iria hi yendaga kundu kuria gutari na rugari muingi no ni na kuria Mwea ni kuhiu koguo ni kuri mimera na yagagirira kundu kuriku nikio gitumite tugayanie tugakorwo guku na kuria nigetha tutigirira ati murimi wothe ni arateithika na ithomo ici ni gukoragwo nacio ona kundu kuria kungi no kindu kira turageria gwika ni kuiguana tariu ni kuri andu ana Ikuru mokaga makoretwo magiuka nigetha tari exit program nigetha moke mathome kana mone ratubangaga nigetha nao mathie maka implement kwao county na national government theini wacio na ni ungenda kuga atia thirikari no urimi kiria gitumaga kugia na success ATC ni ici na ingi igakorwo itari na success ni undu wa gukorwo thirikari ni yanyitia muno ndirenda kuhingurira stakeholders wana warega kuhingurira stakeholders mage we yathi wa kunyitanira nawe ire etagwo public private partnership yage gukorwo igirizetwo ikiretwo maguta wega nigetha andu mahote kunyitana ri riu niho nikio gitumaga ireme tondu riu ri gutikwa mundu umwe atuike ena guoko kunene gukira uria ungi ikwenda we urehe guoko gwaku na thirikari irehe guoko kwayo na private sector irehe guoko kwayo manyitane mateithie murimi. Thank you. Mweri 25 na 26 guko Wambugu riu tondu ndiramenya guku ndihutia kindu no mweri 26 gakogoka na kiondo uthiuke na kiondo goka na nyamikwa icio ni ngagutwira niguo. Thank you muno chairman. Atia thank you mwite bona chairman Mr. Kimani na githomo kiega kire twarikia kwamukira guku mwena wa Wambugu ATC githomo giki indo ici ciothe warikia kuona guku gutire kindu onake guku tuoka nakio ithiothe twakora cikuritio guku riu ungioka ukore cie munyeri ni at least ni uracionire haha itigo ni wega muno na ngiko wina kana gaku ukana kona kogoke gathome na kamenya atiriri mboga ndikuraga na thi ikuraga na iguru nyanya ndikuraga supermarket ikuraga thiini wa mugunda nikio twi guku tuthome na ngwirire mumagari niwe wona maingi ndikongerera undu ungi no njigire ngai wa muoyo akurathime nginyagia kiumia gigoka kimiti wa gitauni rio ritwa riakwa tabarira ni ria hotari tabarira na mbemwe thiini wa guku thi ona thiini wa thi othe mugambo wa murimi tutikuganire hamwe twaririe riu ndigu kuri tondu ndatigo ni ciama ndigo ciutia tondu ndiramenya ici skine ziko na dawa lakini 26 ni tebe no tirijo kile na dawa imepimwa na daktari ambaye gwiri uri urata moru mundu angiria na gatheri kaji geuzo na Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount.
kambuni ya Mjengo Flex Limited nĩ kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno bypass-inĩ ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all ensuite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi mirioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3. Na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona singirara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti. Ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Kuigwatira rwimbo rũrũ utasikiza tuni yaku hihinya *811 *380 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mũriũ thutha wa kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ, we nĩ ũhotete gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kũu gwa thamaki. Ũyũ ona ndangĩruta wĩra ta waku, ũguo ndagũthaitha mũrute onokorwo nĩ kũhata. We wĩ mwarĩ wa ngombo wĩkue take, we ndũrĩ scientist. We nĩ ũĩ o ũrĩa niĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũraga, thikũ ciakwa cio irathiĩ ĩkĩnyihaga o mũthenya. Ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro thaa 3. Mũthirithania mũnene kũria honge cia kuharĩria gĩthurano ciambĩrĩrie meharĩria. I don't even own a gun. I don't carry guns. I don't own any weapons. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, that they have information
that I use mageuzi to distribute money to goons. DCI kwericuko thitango cia utoi cira-ini wa Boniface Mwangi uria urekereirio na bodi. County ithathatũ gũthuthurio ũhũthĩri-inĩ mũũru wa kĩgĩna gĩa kũhe arutwo irio thukuru-inĩ. Lazima uangalie uone kama umeshika mayai yote mawili. Lakini kama uyapati jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testis ya mayai ambayo hakuteremka vikamilifu. Na tũrĩ na riboti ĩgiĩ thĩna wa mbegũ cia ũciari kũrĩ tũhĩĩ kũregera nda. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa tarĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Niĩ tagwo Michael Jenga, taũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege, na kĩakauga kana mũrĩ thayũ harĩa hothe mũratwĩrorera. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni wakiri Ngũnjũ wa Mathenge ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Rũmwe rwa rũgano rũrĩa tũgũkorwo twĩ naruo nĩ rũgano rwa Boniface Mwangi ũrĩa ũgũkinyĩtio igoti-inĩ na matanya ma gũkorwo agĩthitangwo na ũndũ wĩgiĩ thitango cia ũtoi. Nĩ nginya ha thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkinya ĩkwĩre rĩu we nĩ tũgũthitangĩra thitango cia ũtoi. Ici ciothe nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na wakiri Ngũnjũ wa Mathenge. No tũkĩanjĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ mũcirithania mũnene Martha Koome rĩu nĩ orĩtie honge ciothe iria cikoragwo cithiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra mĩbango wa gĩthurano ciambĩrĩrie meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Koome no athingatĩte mbunge ĩhanyũkie mawatho marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũnga mũbango wa gĩthurano nĩguo gwĩthema nditimũrano ya ndagĩka cia mũthia. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra Inooro thaa ithatũ na ũhoro ũcio makĩria. To launch this moment. Kĩrugũrio-inĩ gĩa kamĩtĩ ya rũhonge rwa igoti ĩgiĩ ithurano, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie kwĩhotha kwa rũhonge rũrĩa atongoragia gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na mũtaratara wa ithurano ũtarĩ na igeca, ũndũ ũrĩa aroria ũiyũkio nĩ atongoria a honge ciothe iria ciroretwo igũrũ gũkinyanĩria gĩthurano kĩna ũma, waragania na kĩrĩa moimĩrĩra makĩo magetĩkĩrĩka nĩ a Kenya. Electoral justice is a shared responsibility, and it is only through sustained collaboration and working together that we can ensure we have a peaceful electoral process, an electoral process that upholds our constitutional vision of free, fair and transparent electoral process and foster the consolidation of our democracy. Mũcirithania wa igoti Tũgĩru Njoki Ndung'u nĩ athurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano ya rũhonge rwa igoti, akĩihũria ithenya rĩa mũrunawe Mohamed Ibrahim. Kamĩtĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya bata harĩ kũnina ndũgamano cia thutha wa ithurano na kũiguithania honge cia watho mĩtaratara-inĩ ya ithurano. We are definitely already in the pre-election period of a high-stakes competition between the political actors and a contest that must be properly conducted in order to reflect the will of the people. Campaigns have already started ahead of time, and that campaign financing is already on the rollout. I think we need to just say it is time for all hands on deck. Meharĩrĩinĩ maya, mũcirithania mũnene no orĩtie mbunge ĩhanyũkie ũthondeki wa mawatho ma kũrũnga mĩtaratara ya gĩthurano nĩguo ikĩro cia waragania meciria-inĩ ma a Kenya cia barario. We must draw lessons from this experience and commence early resource mobilization efforts to ensure we are fully prepared and well resourced to meet the demands of 2027. IEBC must work with Parliament and relevant organs of government to conduct by-elections in those areas whose elected representatives have vacated their seats for various reasons. To this extent, I realize there is a challenge
because a writ was issued by Parliament which required that by-elections be conducted within 90 days. The 90 days have elapsed. Koome ahinyĩrĩria atĩ meharĩria ma gĩthurano mathiĩ na mbere na kwĩgucia ũhoti wa kwandĩka andũ arĩa magĩrĩire na kwambĩka mũthingi mũrũmu wa gũithĩrania macira nĩ ũndũ ũkũhutio na njĩra nene. Mĩaka ĩrĩ ĩrĩa bũrũri ũtigarĩte nĩguo rike gĩthurano-inĩ, rũhonge rwa igoti rũroiga atĩ he bata honge ciothe cituranĩrie icoka ciacio nĩguo cihote gũthara mahinda. A huge challenge that still remains is the timelines of the 14 days that the Supreme Court must make a decision, and the same must be balanced vis-a-vis preventing the country from going to chaos vis-a-vis the timelines that are given, if they are appropriate or not. And that is a question for our political class and the legislative arm to be able to answer. Commissioner Ero a IEBC nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya wĩra wao, na moigĩte atĩ nĩ meharĩirie kũrũnga mũtaratara wa gĩthurano nĩguo moimĩrĩra matwarane na wendi wa Akenya. Kĩgeranio kĩao kĩrĩ harĩ ithurano nini, kĩmwe kĩa ũseneta, 6 cia icigo cia ũmbunge na 16 cia ũrũgamĩrĩri wa wodi. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ arekereirio nĩ igoti na bodi ya ciringi mirioni 1 ĩtarĩ marĩhi, o tiga tu agĩrĩire gwĩkinya igoti-inĩ rĩrĩa arabatarania. Mwangi arekereirio thutha wa gũthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na matharaita mũgarũ na thitango cia ũtoi iria maabitha a DCI mekũbangĩte kũmũtũmanĩria. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Gĩcanja maigoti-inĩ rĩa ũtoi mwena wa Kahũa kĩambĩrĩirie thutha wa mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi wa Kĩũru gũkinyio nĩ maabitha a borithi. Serikali ya wakora, let me tell you, we shall tell Kindiki, we shall tell Ruto, we shall tell Murkomen. Mwangi ambĩrĩirie gũkũya nyĩmbo cia gũkĩrĩra ũtongoria mũru. Ateteri a ihoto hamwe na mawakiri arĩa mauma igoti-inĩ makĩamũkĩria na rwĩmbo rwa bũrũri. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda. Mwangi ekwĩrĩgĩrĩirwo gũtemanĩrio thitango cia ũtoi mbere ya maabitha a DCI gũcenjia meciria na kũmũtemanĩria thitango igĩrĩ cia kũnyitĩkana na matharaita marĩa nĩ mĩkebe 3 ya ndogo ya gũita maithori hamwe na rithathi ĩmwe, thitango iria areganĩte nacio. The accused person is a confirmed patriot. Thutha wa gũcirĩrĩrwo nĩ mawakiri matongoretio nĩ Martha Karũa na Ndegwa Njirũ, mũcirithania Gideon Kĩage aiguanĩra nao gũtirĩ itũmi njiganu cia kwaga kũrekereria Mwangi, na ũguo amũrekereria na bodi ya mũndũ kĩũmbe ĩtarĩ marĩhi, o tiga tu Mwangi agire gwĩkinya igoti-inĩ kana mbere ya maabitha a ũthuthuria rĩrĩa arabatarania. The accused person may be set at liberty upon securing a personal bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount. I'm a free man! Akiuma igoti-inĩ aiyũrĩtwo nĩ gĩkeno na acoketwo nĩ thayũ. Mwangi oigĩte gũtirĩ ihĩtia ekĩte na thitango iria atemanĩirio nĩ cia gwetherera. They came to my office without any cause. They found nothing. They came to my home, they found nothing. Now they have manufactured some charge sheet. Mawakiri moigĩte president arahũthĩra watho ũru gũkinyĩrĩria ihoto cia arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia. The judiciary is out in defense. Today they have admitted Boniface Mwangi to a free bond. That's a free bond because they have realized that Mr. William Ruto is using the system to cajole the dissident voices. Hĩndĩ ũyũ Mwangi oigĩte nĩ kĩaya kuona president agĩta ayuthi itoi thutha wake kũrega gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ. None of us is a terrorist. So the president thinks the anger against his government is manufactured and people are being paid. People hate Ruto for free. No one needs any reason to be paid to hate Ruto. Kenyans know who the goons are. Kenyans know who support goons and vandalism in this country. We see them every day. They walk step by step with them. Hamwe na ũguo mawakiri nĩ morotete wabici ya thitango cia mũingĩ makiuga nĩyo ĩrahũthĩka ũru gũtemanĩria a Kenya thitango cia gwetherera na irĩ na ũritũ wa kũhahũra. That office of the ODPP ought to be called out. They are the ones who are responsible of this trump of charges. They are the ones who are encouraging the abrogation and the violation of the constitution. If Ruto wants to be the ODPP, then he should become the ODPP.
Otherwise, let the courts do their jobs, and he should lead this country, which he has failed to do. So he needs to step aside and let this country be run with the institutions. If you finance some people to carry machetes, crude weapons, petrol bombs, to destroy people's property and government installations, what is that called? It's called terrorism. Some people think that terrorists do not wear a suit. Akiranira guthie na mbere kuruira ihoto cia muingi, Mwangi augite o uria ayuthi marathie na mbere na kuherithio noguo angi aingi marathie na mbere na kugea na ucamba. Cira uyu wa Mwangi ukagwetwo ringi tariki 21 mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Zwikare ciĩgiĩ igoti-inĩ kũrĩa Kennedy Kalombo Tole mwĩkũĩrwo wa njũragano ya Edward Maingĩ Ndegwa ĩrĩa yekĩkire thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ akinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa mwena wa thitango ũhoete igoti rĩmarekere maikare nake kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo mahote gũkinyanĩria ũthuthuria. Maya makĩhanĩka igoti-inĩ, ũthuthuria wa mwĩrĩ ũronania atĩ Maingĩ akuire nĩ ũndũ wa kura mũno thutha wa gũtinio ngingo. Monica Kiwanjeri niwe ũratarĩria icio. Jumatatu ituria kĩharĩ gũmĩire family na andũ a hakuhĩ a Edward Maingĩ Ndegwa magomanĩte nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ mũnene wa Kenyatta hĩndĩ ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wake. Maingĩ ũrĩa ũrarĩ mũrwaru na agakoma thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kenyatta oragirwo mũthenya wa Jumamothi hĩtũku na njĩra ya gũtinio ngingo na kahiũ. We are from the post-mortem, and the pathologists confirmed that my son did not die of the sickness of blood pressure, which made him to go to Kenyatta Hospital, but he died of the cut on the neck by the man who was residing inside the ward, a normal man residing with unconscious patients. Family yake kiuga kĩrĩa ĩrenda nĩ kĩhoto na ũma wĩgiĩ kĩrĩa kĩarĩire mwana wao. My questions are very, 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 very strong because after the murder of the first victim in February this year, he was arrested, but it looks like the first man who was murdered did not struggle with him. So this time he was noticed because he could have struggled with my son. That's why he was blood stained on his clothing and on his shoes. My question is, how did he pass the report desk and go to the toilet, which is just there, and then watched the chart and came out, went into his room without the notice of the staff who are at the desk? Maya magĩthiĩ na mbere Kenyatta, igoti-inĩ rĩa Milimani, mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno Kennedy Kalombo Tole nĩ akinyĩtio mbaũ-inĩ. Mwena wa thitango ũhoete igoti rĩmetĩkĩria maikare na Kalombo Tole moko-inĩ mao gwa kahinda ga thikũ 21 ciũkĩte nĩguo mahote kũgomania ũthuthuria makĩria. Investigating officer or the investigation team require time to complete the investigation. The investigation we are talking about here is recording witness statements from other patients and also medical staff. Your Honor, we also need to preserve and analyze the forensic evidence. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mwĩkũĩrwo ũcio arakuruhanio na kũragwo kwa mũndũrũme ũngĩ na njĩra o ta ĩno Maingĩ oragĩtwo nayo thibitarĩ-inĩ o ũcio tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki Wanjeri. Katho nyingĩ mũno Monica. Kanjũ ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ menereirie rĩendekithia rĩa gũthũrima kaunti 6 igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia basarĩ. Magavana makĩaria mwena wa Mombasa marauga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ wa watho na nĩ kuonania ta kũrĩ na njama hithe thĩinĩ wa ũthũrimi ũyũ.
Kanjũ ĩno ĩrĩa ĩgomanĩte gũkũ Mombatha gĩikaro-inĩ gĩa gũthondeka mũtaratara wa kũheana irio mathukuru-inĩ kũrĩ arutwo a ECDE yugĩte ũthũrimi ũyũ nĩ mũgarũ wa watho na ndũbatiĩ kũhanĩka kuona kaunti nĩ cithũrimagwo o mwaka igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro macio. Who is this person who is so determined that counties should not give bursaries? That's one. Two, all counties give bursaries through a structured process and a CEO, and that fund is audited every single year. No riu turona marwa maria marauga ati arenda gucoka miaka ena mihituku no ndu ucio no ugaturigithia niki kiratuma guthio uguo na kuri kiria kiragiethwo. Riu maroria muthurimi munene wa mathabu ma thirikari arumirire watho kuona uthurimi ungi ubatie kuhanika mieri 6 thutha wa mwaka wa githirikari kuhingwo. Na muno tungenda kuga ati uhoro wa bursary county ciatonyereire kuheana bursary tondu ni kwari na bata ti gucindana twathire gucindana na andu aria angi ni tondu thirikari nene ni yaremirwo ni gwika uria katiba emirite iheane githomo gitararihio. Wabici ya muthurimi wa mathabu ma thirikari ni yandĩkĩire Kanjũ marũa ĩkĩenda kaunti 6 ithuthurio uria ikoretwo igitabania mibango ya ũgai wa kĩgĩna kĩa bursary kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kaunti iria iratanywo gũthũrimwo ni kaunti ya Nairobi, Kirinyaga, Kilifi, Kisii, Narok na kaunti ya Makueni. Oho muthurimi wa mathabu ma thirikari ni endekithĩtie kaunti cia Garissa, Nairobi, Kiambu, Kakamega, Nakuru, Murang'a, Kilifi, Isiolo na Kisumu cithurimwo mũbango wao wa mathomo ma natharĩ ECDE. Magavana maroiga mũbango wa kũhe ciana cia natharĩ irio ũgũkorwo na kĩguni ona kũrĩ anyiti itemi a ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya chakula, itasaidia wafanyabiashara kwa sababu kuna hiyo chakula uji ama chakula fulani ndio ifikie wakulima, ifikie watoto wa chekechea, lazima itakuwa na transport. So kuna wana bodaboda ambao watafaidika, kuna wale wa magari watafaidika. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũrugũrio kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra gĩa gatano kĩrĩa gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Homa Bay mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngatho nyingĩ mũno Francis Madi. Tũgĩthiĩ na mbere mĩario ya mũtongoria wa bũrũri ĩgiĩ aciari kwaga wĩigĩrĩrĩki ũreri-inĩ nĩ yũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga president nĩwe ũremetwo nĩ gũtereba bũrũri, makĩaria hĩndĩ ya mathiko ma Peter Macharia ũrĩa wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũrĩa wahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Sabasaba. Maugĩte thirikari nĩyo yagĩte gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria kĩrĩro kĩa mbeũ njĩthĩ. Boni Wathuku niwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na ũrĩa wahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ahurũkĩtio kwa mũciĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kanjie, igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana ma mbeũ njĩthĩ ithandũkũ rĩake rĩkĩhumbĩrwo na bendera ya bũrũri, gũkũ makĩmũgathĩrĩria ta njamba. And it breaks my heart that your journey was cut short so suddenly, so painfully. There's a silence now in our home that cannot be filled. Family ya Macharia gĩcakaya kũrwo nĩ mwana ũrĩa ũkoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa family ĩno, makiuga atĩ cioneki ciake nĩ irakinyirio mũthia kũgerera rithathi. Atĩ we mũtumia ũyũ we warathire Macharia we, tondũ nĩ mũtumia ndũkanaĩ kuona thayũ, na tondũ nĩ tũĩ nĩ ũbeta transfer ũthio kũu ũkũthiĩ no nĩ ũgacemania na igego rĩaku, either ũcemania na gĩtoi kana ũcemania na kĩ. Koguo justice ya Macharia nĩ tũramĩtia na kĩboto kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũmũrũmĩrĩra. Atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩtongorio nĩ Seneta Kamau Mũrango magĩũkĩrĩra mĩario ya President William Ruto mothe wa ira ĩgiĩ aciari kũremwo nĩ kũrera ciana ciao na njĩra njega, na nĩkĩo makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano. Neta mũrenda nĩ ithuĩ tondũ mũgĩtũragĩire ciana ũguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, President ndĩraigirwo uga andũ maratho magũrũ, ndĩraigua waziri wako Murkomen uga andũ marathwo moragwo, ndĩraigua Chairman Koech wa Defense uga andũ maratho mora. Ngwenda gũkwĩra mwaragia ruge ĩmwe, thiĩ mũikare thĩ mũnyitanĩre, mũrenda gũtũrathaga kũ, mũtigatũ confuse. Tondũ bara mũtũkinyĩtie
Mbare no ete gukinyaba no ikuthina mbere kana kitegu andu itu. No gutingituika ciana citu na watho article 37 ni rametekirie kururungana. Mugatuma mikora. Niketha yuke turagire ciana. Mucoke muke mutugie. No undu uyu ni uraikara ukingia muno tore mutongoria wa bururi ouga ciana citu ni aciari matemega kithe wende na ciana kithe na ciana ndambe ikaria ciana icio ciake the aciuria thina wa bururi uyu tona cio no ciuwe no ni uria ibune makinyeroria miario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ thirikari ĩgiĩ kũratha arũrũngani makiuga atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrĩ na tha na mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z. Wakati Murkomen amesema kwa television ati vijana watauawa, ati order imetoka ni shoot to kill, ni nani yako na shida, ni Kasongo ama ni sisi? Wakati rais mwenyewe amesema ati shoot miguu, manga yukathi kuthurwa ni cionje maka 2027 na ndirareria president witu, the writing is on the wall. We will not condone this any longer, na tutigwitikira kuragirwo ciana. Aciari mututhomithitie na kiriro kingi na binya muingi na kung'ang'ana kunene teguo tucoke tuthie turagwo. Mbeũ njĩthĩ yamakinyereirie atĩ megũthio na mbere na kũng'ethanĩra na thirikari ya Kenya Kwanza nginyagia rĩrĩa President William Ruto arĩtĩkĩra kũmathikĩrĩria, makĩongerera atĩ itharaita rĩao inene nĩ kĩbandĩ na kura cia gũgakinyia mũthia wathani wa President William Ruto mwaka-inĩ wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Mwanake ucio arohuruka uhoro. Asante sana Boni Wathuku. Urathie na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro thaa 3 tuikirie tucoke kaida atari kunene. Nda tugicokereria tabarira-ini ya Ituge turaraniria na Mase Wanjiko agitutariria bata wa kwaga gukua ngoro muturire-ini. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na Royco kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza Royco wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, Royco mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama Royco mchuzi mix. Huthira Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Amen. Hey, ya kanyor ganyana. Afadhali nikufe njaa. Mama Olo, tiene yeye ndogo ndogo. Tutakula ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kabagara. Ndimuheire macabasi na wangima uyu naguo murutire ku. Please, ndagĩka 4 tu please. Ndagĩka 4 peke yake, ndagĩka 4. Na wega wa kabagara nĩ kũhĩa na ihenya. Kabagara ya ngima na ya cabaci nĩ cihotanĩire. Hey, kwa nini wasipikia kwa ukali sio ya kabagara bane? Imagine bwana, kabagara ndio ukali. Anyanya, ngima ya kabagara ingiatura, ningenuka na mwale wa. Itisha kabagara.
Njetago Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungiura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deed deposit ni 200 balance no urihe na meri 6 oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency thogora ni 350 deposit ni 100 nayo balance no urihe na meri 6 kwa ohoro makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania TRM Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Howdy cowboys and cowgirls. Muthenya wanyu we haha riu. Down by the river on a Friday night. Kumurira kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold. Harira tuciaku na ngufia yaku ya Setson ni amu ni tugakorwo tugikunengereria nyimbo cia aini megatu a country music kuma kuri aini aria wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ tutangirikia magiguthuthira. Mwago uyu gakorwo ugitelefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wigwatire tikiti waku kuma Ticket Sasa. Tugakumemerekeria mwago uyu imwe kwa imwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwandiki uria wandikite maundu mamwe ma psychology wetagwo Sigmund oigaga wihokeku wa mbere umaga nyondo-ini cia mutumia. Kwa ihinda rugano ruru rutuire rwi ruboeku no thutha wa ngari ino gukorwo ikirugama riu wiharirie we na ng'omberi yaita iria ri ungimenya curu ndio gutagirwo ona ne kweciretie uguo niguo kwenda guthi kuigirira. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Origini ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ kahinda tarĩ kanene wakiri Ngũnjũ Mathenge nĩwe tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nake thĩinĩ wa Inoro thaa 3 tũkĩũrania ciũria itiganĩte. No tũgĩthiĩ na mbere reke twambe tũigue rũgano rwa mũndũ wacereirwo kũingĩra kĩrathi kĩa form 1 na mĩaka 6 noguo gũtiatũmire Mercy Wanjikũ ateanĩrie kĩoneki gĩake tondũ acokire agĩthoma nginyagia agituika murutani. Mercy aratũtarĩria muoroto wake wa kuhuthira rugano rwake rwa muturire wake gucenjia miturire ya arutwo na njira ya kumahe mwihoko makiria aria maumite micii itehotete. Ino ni tabarira ya itu tukireherwo ni Gathoni wa Njihia. Riria Mercy Wanjikũ atarĩ kĩrathi agĩthomithia arutwo ũgĩ wa mabuku mathomo-inĩ ma science na mathabu cukuru-inĩ wa mũthingi wa High Ridge gũkũ Nairobi, akoragwo nao akĩmakundia ũgĩ wa mũtũrĩre na njĩra ya motaro ũndũ ũmwe na kũmathomithia morutani ma kĩrĩkanĩro. Wĩra ũyũ wa ũrutani nĩ kĩoneki kĩahanĩte ta kĩngĩtumana kũrĩ we, kuona thutha wake kũrĩkia kĩrathi gĩa 8 aikarire mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 6 agĩkaingĩra kĩrathi gĩa form 1. Thĩinĩ wa mĩaka 6 rĩu hatiarĩ hahũthũ tondũ nĩ ũkora nĩ ũrakĩruta mawĩra matigaine ũkĩgeria gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ, no thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndarĩ na matanya atĩ ona ndaikara mũciĩ rĩmwe no ngacoka cukuru
no ndio ngacoka atia cukuru no ndamenya Ngai niakahingura njira so ona ngirutaga ongoro ni wira wa nyumba ngiruta ona ongoro ni kuremia handu ni ndamenyaga rimwe Ngai no akahingura handu. Mirango yake yahingukire thutha wa mundu wa wendi mwega kumurihira bithi na hau agitua itua ria kuhuthira mweke ucio gucangararia muturire wake. Ni ndekire kio muno ndacoka riu form 1 ngicoka form 1 na ngika nginya form 4 na ndarike form 4 yakwa ya mbere ningi ndacokerire ngika form 4 ya keri na riu hau ngihituka ngihota guthie campus na ni undu wa tha cia Ngai ngituika mwarimu kiria kitumire ngoro na ngoro ndamenyaga ni mandacoka ndi munene no ndahuraga mbica miaka 10 kiuga ni guthirari ngakorwo ndiha ngona miaka 10 kiuga ni guthira ure ndaingire ndi form 1 ndikurikia oguo ona taringi ningiathire Ngumbaro no ndiendire guthie Ngumbaro ndaugire guthoma na ciana ici nyinyi nigetha menye kila kindu kigie mathomo nigetha ngahota gukorwo ndi wa kirathimo kuri ciana na kuuja na kuri atumia na kuuja ngakorwo ndi wa kirathimo kuma encourage ndukanone ta wi mucerere kana ona miaka yaku ta wi mucerere ndukaye kwirigithania na mundu uria ungi muturire yanyu ndihuanaine. Ni angiagwire magerio-ini maingi akigeria gwetha miaramano no Masi aratariria iyo tio njira iria angiamuheire kuiganira muturire-ini. Ningi nyende kwira mwana wa kairetu ona ungikona ta hatari na umithio ndugecirie guthi gwika maundu maria moru ati nigetha wone mbeca kana wicirie ona guthi kuiya ati nigetha wone mbeca kana ona gwika maundu maria matagirire we ona mbeca na njira ira yumanite na Ngai ndukaye guthi gwika mitugo miru nigetha wone mbeca ona wita mwana wa cukuru ndukaye guthi kweyendie nigetha wone mbeca we wihe gitio tondu ndiakuire ngoro na njirutaga wira nyumba ona kurimia mafuti mugunda-ini ene ndamenya Ngai no akahingura njira ko kawira karia Ngai akuhete tha ici weruta na kio ona na ndukaye kuira wira uria uraruta. Wendi wake ni kugarura miturire ya aruto aria othe mahitukira moko-ini make na ona kumahe mwihoko makiria kuri aria maumite micii tehotete. Ni ngenda mwana ucio ria kihera moko-ini makwa ngacemania nake ngakora mundu munene mundu wihete gitio na mundu ungihota kuigwika ginya ona na ku thiini wa society na mundu gakorwo wi wa kirathimo kuri ciana iria ingi na mundu gakorwo mundu courageous guface maundu ma muturire. Ni thia macukuru kwaria na ciana ni njikaga maundu ma Christian Union CU ona guko cukuru ni njikaga maundu ma CU under the clubs and society na kurunga mentor ciana cia iretu ngamateithiriria kwimenya na ona kwihe gitio kuru ni ndamenyaga miaka 10 kiuga ni guthira ndikakorwo ndi mwiritu wa nyumba o uria ndahuanaga Ngai niagakorwo ekite undu tofauti tondu kira giothe wina kiongoro ni kindu kiega no giteithie mundu thiini wa muturire to nginya mwana ucio akorwo ati riu ni ahituka muno githomo no akorwo na talanta ona ya wini na Ngai amuhingurire njira imutware kundu kuraihu. Wafata kuringana na Masi ni gwikira kio na kurumirira kioneki kiria mundu ari nakio na rugano rwa muturire wake ni kionereria kiiganu kia maciaro ma wetereri. No nyende rugano rwakwa rwa muturire rufundithie mundu kwaga gukuaga ngoro na kwaga kwiringithania na andu na gukorwo wi mundu wa kwihe hinya na gukorwo wi mundu wa kumiriria gukorwo wi mundu utegukua ngoro noguo ingenda muturire wako inspire mundu uria ungi ukorwo wi mundu utari wa gukua ngoro ukorwo wi mundu wa kugeria tondu hau ndare cukuru no kugeria ndageragia ona igerano cioka no kung'eng'ana no ni undu wa kung'eng'ana kuu Ngai nyonaga mundu ni arenda undu ucio. Tabarira-ini ya ituge tugitabura Masi Wanjiku njitagwo Gathoni Wanjihia. nda tugicokereria ndurire iria cikaraga Laikipia kurio cikare na thayo na gwithema ihuhukanio cio teti. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ hwakiri nĩ arĩkĩtie gũkinya no tũtarĩ tũraunanĩra njũng'wa athiriti ya President William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa Laikipia gũikarania na thayũ na ũrũmwe kuona gũkũ nĩkuo gũkoragwo na mũtukanio na ndũrĩrĩ. Nĩ matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacokĩtie gũcokereria thayũ kaunti-inĩ ĩno kuona nĩ ĩmwe ya iria cianagũmĩrwo mũno nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Gĩthũi wa Wairimũ kuma Laikipia arĩ na ribotio makĩria. Itũra-inĩ rĩa Kariũnga wodi-inĩ ya Segera nĩkuo atongoria aya atumia matinda matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Jane Kagiri. Matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie kũrehe tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũhũranĩtwo naguo na gĩkĩro kĩnene na rĩu matũra maingĩ ma Laikipia nĩ maraikarĩka gũtarĩ na hahũ. Ati tusiseme His Excellency Dr. William Samoei Ruto ndiye ameturudishia usalama Laikipia County. Hiyo nitasema asubuhi, nitasema mchana, nitasema jioni na hakuna mtu atanitisha. Ati leo hii tumekuja bila wasiwasi. Security ya hii area iko sawa. Moretie mũingĩ wa gũkũ gũikarania na thayũ na matikareke ũteti wa bũrũri ũthoge thayũ na ndũgũ yao. Hii changamoto hapo naye tunamwambia rais tulia, wamama wamekushikilia. Na tutapiga kura 2027. Masai anapita barabara chafu, wewe unapita barabara mbaya. Masai anapiga nduru usiku, wewe unapiga nduru usiku. Mtu akuja kututenganisha kusema wewe ni Masai, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mumeru. Huyo mtu ako na akili timamu. Mateteire itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ makiuga gũikara thirikari-inĩ no kuo kũngĩguna mũingĩ na ũthii wa na mbere. Tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haitafanya kazi. Tuko pamoja. Wakituambia haitafanya kazi, tunawaambia Laikipia watu hawahudumiwi. Tumesikia maneno ya SHA inafanya kazi, inaendelea. Kila mtu anaweza enda hospitali bila wasiwasi. Hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. Tukae kwa amani kwa nchi yetu ya Kenya. Namshukuru rais wetu kwa vile ameunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo tukae kwa amani. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũyũ. Amelete 400,000 handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mũthabara wa M-Pesa sokoni nĩ ũingĩrĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya kiumia gĩkĩ makĩhungura kaunti cia Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 18 ya motungata ma M-Pesa. Mũingĩ wamũkĩrĩte iheo ngũrani kũrĩa mũthabara ũyũ ũgereire na kũgĩa na mweke wa gũcemania na amemerekia a ceceni ya Inoro TV na Inoro FM kũrĩa matugĩtwo na mwago mama. Safaricom makoretwo magĩthiũrũrũka icigo itiganĩte cia bũrũri gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ marĩ ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Royal Media Services. We are going to be celebrating with different segments of customers. We're going to be meeting the youth through our S-Hook platform. We're going to be meeting the SME customers through our Sapphire platform. And all along, it's going to be a week of education, showing customers how to leverage the best value out of Safaricom. Na nikilipo na customer kama na ola ni 500, kazi ni 100, pesa ya ndani nachukua 500 naweka kwa pochi la biashara, naweka pesa yangu kando 100 kwa pesa. So nashukuru sana na pochi ni mzuri sana. Reke rĩu tũingĩre thoko-inĩ tũkorwo tũkĩona thogora wa indo itiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ thoko itiganĩte. Tukumulika mathogora ma irio nyumu thoko-inĩ ya Keep Left Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Njahi kiro ĩmwe cirendio ciringi 200, ndego ya makueni kiro ĩmwe kendio ciringi 240, ndego special kiro ĩmwe kendio ciringi 160, ndego ya naironia kendio ciringi 220, kamande kiro gakendio ciringi 300, bazi kiro kendio ciringi 200, mboco muthemba ya yellow beans kiro cikendio ciringi 240, mboco muthemba wa nyayo kiro ĩmwe kendio ciringi 200, mboco muthemba wa irimũ kiro ĩmwe kendio ciringi 120, nayo mboco muthemba wa gĩturu ikendio ciringi na rĩa 30 o he kiro. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Na iharo-inĩ Shadrack Maluki guthurwo ta president wa kamĩtĩ ya mathako ya NOC. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utusherere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Reke tuigire iharo-inĩ kuria president wa kĩama gĩa kũramata mũthako wa judo gũkũ bũrũri-inĩ Shadrack Maluki nĩ athurĩtwo ta president wa kamĩtĩ ya mathako ya NOC ithurano-inĩ iria itabanĩirio mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Maluki na ũrĩa hau kabere ũratungataga ta vice president wa mbere kamĩtĩ-inĩ ĩno onganirie kura 15 na gũikia nja mwandĩki mũnene ũrĩa ũrehera Francis Mutuku ũrĩa ũmathire oro kura 12. Riu Maluki akwĩyũkia matamu ma wathani kamĩtĩ-inĩ ya NOC kuma kũrĩ Paul Tergat ũrĩa ũtungatĩte matĩna merĩ arĩ ma mĩaka 8. Shadrack Maluki egũteithĩrĩrio kwa hakuhĩ nĩ Barnaba Korir wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ na ũrĩa nake ũiyũkirie kura 15. Office led by the president, the incoming president Shadrack Maluki. They have a lot of work ahead of us. The programs is ongoing, and we should be able to move faster. We are going to support them also as they come in to make sure that the handing over is a process which should be smooth also. I'm equipped, and I can assure you that my boss has said that the sport is leaving it in better hands. And I know that I'm going to take it to the next level. And of course, you must know that Paul Tergat is not leaving NOC. He's also going to be an honorary president in NOC. So he will be sitting in the board. So he will be there guiding every day, telling us where we need to do what we need to do. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Tigino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? Wewe ũ. Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwawe kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We. Niko ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Hapuna time bei aiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ kamaka ndakora na ũguo kũrĩ ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndokĩona kwĩna cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ-rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu na nĩnjũĩ nĩwona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni,
Njitagwo Benson Munana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigante kwa mwanawake Kioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Sawa. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Origini gatho nyingi muno ni guikarania na ithui wakiri Ngojo Mathenge ni arikitie gukinya. Karibu sana. Thank you muno Mike. Ni tuonanite ni tukoretwo nawe mwacokereria kuma ndacokereria nawe ritari magana meri. Karibu. Asante sana my brother. Na ni gatho nyingi muno ni ria twagwitano itikagira guka gwe. Thank you muno. Tunanire njong'wa. No nginya ngoka nigetha tuteithiririe muthikiriri na mwiroreri. Geithia eroreri hoine wo muthe tukianjiriria na undu wigie uhoro wa utoi. Thank you muno Mike Jenga na Inoro TV ni undu wa kutuhege ikaro muthi na ngeithie mwiroreri wa Inoro TV handu hothe makiria andu aria maragituthikiriria na maratwirorera na giuge ni ndagiuka nigetha tuciririre na tugerie gutariria andu aitu maundu maya ma utoi, especially utoi wigie na githungu tukaga terrorism kana in simple terms kwehedio kuigua terrorism igitwo misimamo mikali misimamo mikali ru ni thiaga karehe terrorism na rigi kwira mwiroreri terrorist act kana udu wa utoi wa gikiro kia terrorist watho wa terrorism prevention of terrorism act wa Kenya ugaga a terrorist act ni udu wothe wa wikinae kana uthukangia wa indo kana wa utabia wa uhoro uria wa uhoro moru uri na gitumi kana wina muoroto wa kuhotomia mibango ya thirikari kana wa gutuma thirikari kunyita thirikari ngingo no nginya yike undu muna kana udu ugutuma honge international kana ruhonge ruri na utabia internationally gwika undu koguo ti ati ni undu wa wikinae tu no ni undu ucio wa wikinae wina muoroto wa kuhotomia mibango ya thirikari kana gutuma thirikari ike undu kia hinya kana ruhonge rwa thirikari gwika undu kia hinya kana undu ungi wa gatatu gwika undu wa wikinae kana utoi wa gutuma kana wina muoroto wa gutambia guoya hari muingi na njira nene such that ona muingi riu ni gukorwo wina hahu mundu andu matirahota gwika undu large number of people not wiki na uyu munini wa guku uria ringi ugwikaga witeithie kana ugwikaga wina nia ya kuumiza mundu no uyu haria wagirwo kuongerera na haria thigari kana honge na thirikari turoranirwo kwa ihinda-ini riri kuringana na maundu haria marathie ni ati undu ucio ureka wina muoroto wa kuhotomia mibango ya thirikari kana kunyita thirikari kana kumera no nginya mwike undu muna kana gutambia guoya hari bururi kana hari andu aingi a mass number of people koguo kunyita bururi migwete kunyita one na thirikari kana thirikari no reke tuige taru muthenya wa muthe mundu gwitwo Boniface Mwangi ni akinyirwo igoti-ini na undu uria munene muno tureyuria ni niki kiratuma andu matwaro igoti ria kahawa riri tuko tukiurania uhoro wa terrorism Boniface akinyirwo igoti-ini na o hau
ekwagirwo ekutanyitwo gukorwo akireherwo thitango cia kindu gigwitwo terrorism no nyingi gwatuika ati hi turamunyitire na arari na matharaita mugaru na watho haha naho atia muri ukari muge ino nio tumathitango iria twi nacio coke nyingi kuithurwo gatagati hau niho turonirwo na honge ici cia thirikari especially DCI tondu DCI ni arathi aka erode public trust uria andu makuite thirikari through DCI na uritu tukamahuthia tondu umuthi arathi akoya search warrant akaheo search warrant na muthigari agatwara affidavit akauga ni ndirenda guthii umuthi kwa Mr X tondu ni ndirekwira ni areka maundu mawiki nae wa terrorism igoti rikamuhe warrant thie nyumba ya mundu ucio uthie wike ugoreka tondu we muthigari na no arehe affidavit igoti nena nouga you have reasonable reason waheo wathire ukaumana tia gas canister 3 kwa Boniface Mwangi mathire Juma makiruta tia gas canister 3 na one spent cartridge rithathi imwe huthire buruburu imwe huthire na makiandika muthenya ucio ati indo icio mari cover na maundu maria mona ni magukinyia Boniface Mwangi igoti-ini ria Kahawa na uhoro wa terrorism umuthi kiroko charge sheet ria ithomirwo kuria Kahawa law courts yuma ya possession ati kunyitwo na tia gas canister 3 mugaru na watho wa Firearms Act onati our Prevention of Terrorism Acts ni uhoro wa gukorwo na matharaita against Firearms Act riu hau niho turorane tondu wa riri trust ino ihetwo DCI na thirikari ri matirahota kumihuthira wega na nikio riu marakorwo na thina hari andu makiuga atiriri hinyo uyu tutirona ta murahuthira wega turona ta murahuthira hinyo uyu mugaru na watho mukahuthira watho kuhotomia ihoto cia andu tondu mutirahota gutunyitithaniria riri kihoto kia freedom of expression kihoto gia mundu kana wiyathi wa mundu wa kweyaria kihoto kia mundu gia kuga ni ago protest kana guthii kururungana na thayu na Prevention of Terrorism Act na wikinae mutirahota gutuonia hau gatagati kana inyueta thirikari ri ni murahota gutigithukania maundu mau meri tondu kiroko mugithii kundu mugatwira mwathi igoti-ini mugatwara maundu mangi no hau gatagati mugakorwo mwagagitie andu aingi muno ciana na atumia ene andu aya ri ni marakorwo mahetukire mathina maingi muno naguo muingiri ugakorwo very anxious tondu hari kaundu thirikari ira create anxiety he hindi kahinda keho turakoretwo na terrorist acts guku bururi-ini na ndothe ni maracimenyaga na nikio in 2012 and thereafter gwathondekirwo igoti ria Kahawa ikoragwo haria barabara ya Kamiti Road Kahawa law court yathondekirwo ni undu wa terrorist activities go charge kana guthitanga terrorists na andu aria mekaga human trafficking na hindi yo uhoro ucio wari iguru muno riu uhoro ucio utuikite ta mokari tukona kuringana na maundu maria mareko ni thirikari ri ta igoti riu na watho ucio wa Prevention of Terrorism Act ri torahuthirwo kuhotomia ihoto cia andu na we mundu uikarite handu haraihu ona utari na interest na thirikari na maundu ma opposition ri you cannot help yourself gwiciria atiriri ikari watho uyu urahuthirwo kuhotomia ihoto cia andu aya tondu hatiri handu thirikari itwirite kwina terrorist activities cirekirwo ni mundu muna na nikio twanyita mundu A na B na C ni undu wa maundu mau kana makagia conviction riu koguo mundu takiumbe wi handu ruthiriri no ukona thirikari ni rahotomia ihoto cia andu kurumirira watho cio wa Prevention of Terrorism Act eno gicoka eto garuruke atia tondu tariu ri kwa kaida bururi ni ukoretwo kirete muno gutiri handu turaigua itoi uria cingiraga na ni ria njikite maundu ma security ni ndiciragia ni ndicuranagia muno wanaigua gwakira
umenye thutha-inĩ kĩũndũ gĩgakorwo ũhoro wahota wa Terrorism Act na maũndũ maya mangĩ mahotete gũkanoka gũtũrĩa rĩu nyingĩ rĩngĩ rĩrĩa itoi ciama iria ciokaga na ndũthũki igoka. Thĩna nĩ rĩrĩ, mũthigari ũyũ wa DCI rĩ na mũthigari ũyũ wa kawaida na Director of Public Prosecution rĩ makorwo magĩa hũthĩra ya kũnyita andũ ovyo ovyo na kunenehia kaundu kanini ga gukorwo na tia gas canister ithatũ nyũmba wikirite hau na ni huthire ringi warogotire barabara magatu ũndũ cio terrorist acts as compared na kiundu ta giki kirega gwikwo haha Dusit kiundu kĩarĩ kinene kana kũrĩa Garissa University rĩu hĩndĩ ĩrĩa kiundu kiu kinene gikahanĩka rĩ tugeciria njenga no itheru riho tondu ta riu tukoragwo tukimenya hindi ria gukoragwo na makesi maya tondu mamwe tugikoragwo ku haria Kahawa law courts ri andu aya marutagwo haha committee ni committee prison na Kahawa law courts cirio hau andu aya marutagwo hau with heavy security makareho haha na nikio igoti ria thire gia kwa hau strategically as a matter of security importance makareho haha na ihenya muno riu igoti riri rituikite wariria na gukoebu ukareho Kahawa waria kaundu kanini wa post kaundu ka cyber crimes ukareho hau because somebody has decided at no interpret uhoro ucio as terrorist act na no wiki oguo ngienda no igoti at the end of the day nirigoka na ruling tondu jaji no nginya owe ciro ria reherwo awike muico-ini niwe ugatua itua koguo tutikae gukorwo ta muico-ini ta kahĩ karia gatura kaugaga uingare riria yokire ri gutiri mundu wathire gugateithia tondu andu meciririe no itheru koguo ona riu na no njende kuria DCI na mundu gwitwo Renson Igonga Director of Public Prosecutions maundu maya tondu we are not short of laws mawatho turi na maigi muno ona tari watho ucio Boniface Mwangi athitangirwo naguo akiri watho ona ugikorwo wina any firearm there is a Firearms Act na gutiri mundu agirwo gukorwo na firearm kuringana na watho ucio mundu ucio ni atwaro igoti na watho ucio ona you would even be successful in court as a public prosecutor no geciria ringi honge citu cia ugitiri ni cikinyete handu cigakorwo either over passionate uhoro wa kudeal na maundu maya kana cigakiingirirwo. It must be either of those two. Either you are over passionate ugakira maundu maya na ndukiriga kuhuthira watho wa anti terrorism tondu igoti ria Kahawa ritigakigie bubwe kana ugakinya handu magakihuthirwo because you cannot explain uhoro nginya wa misuse of Cyber Crimes Act. Na nigwenda guka hau ha Cyber Crime Act tondu he kaundu wa gweta kegie freedom of expression and speech no ngia ndiarie na mitandao ni undu mwe wa kwiaria no riu ri kindu giki nakio kiundu giki gigwitwo Cyber Crime Act nawe gokega kunyita migwate riu turona o kaundu kanini wauga tukona rwage rukiuragwo na njuguma rwage rukiuragwo na njuguma na maya mamwe maria turona ri ni mathina ma a fast developing nation in terms of the law mathina ta maya actually jaga ndungimona any other country in Africa tondu mabũrũri maingĩ matiri na mawatho ta maya riu ithuĩ tugakorwo ringi ithuĩ turateng'era hanini twi mbere na no wega no agakorwo wana siasa na andu amwe aingĩ bũrũri-inĩ ri matiatwarana na mahinda tondu tari watho ucio wa Computer Misuse and Cyber Crimes Act no agirwo gukorwo riho tondu ni mwega nigetha rucio ndigokire njoe bica yaku njenga wikirite handu njikire njuge ucio ni nie na ni ndiretia andu beca kana ni huthire ritwa riaku koguo Computer Misuse and Cyber Crimes Act ni njega in that regard na muthuru ucio ndigoke njoe thimu yaku ndimiye njoe password nyajie gwitia andu beca kana nyajie kuthirete andu koguo watho ucio to that extent ni mwega muno no haria honge citu cia thirikari na cia security muno iraremwo ni guka kunyitithania na gwiciria ni magirwo either magathiaga magacokaga kirathi magathomithio maundu maya tondu freedom of expression ire in article 33 ya gatiba gatiba niyo supreme. It is very supreme. These other acts, tari Computer Misuse and Cyber Crimes Act, ni subordinate, ni kana ni secondary. Kugu wagirwo kwamba kuhuthira haria. Riu maki interpret
wikinayo uyu wikite wa thimu-ini wa gupost unduri ni magirwo magakorwo makimenyerera muno kioto giki gia freedom of expression nigetha makamenya atiriri at what point mundu uyu ni ku expressaga no akinya haha ri arahotomia ihoto cia mundu ngania for example maundu maria makoretwo ringi andu magipost na makanyitwo ri ni maundu ma defamation okerwo ehe ni urarumire mundu ngania kana ni uracorire minister kana president ahana kana ithanduku-ini now urita muthigari ri ni wega wicuranie kana urie mundu uyu niki kiratumire wike maundu maya na we ugukinya hau giatiriri ino ni freedom of expression kana ino ni violation of Computer Misuse and Cyber Crimes Act. In that tariu section 27 ya Computer Misuse na Cyber Crimes Act yugaga atiriri ugika undu o wothe ugukorwo ugutuma usubvert thirikari kana wira wa thirikari ni weka ihitia na ni offense igoti na ryo rikiuga atiriri uhoro wigie Cyber Crimes Act tondu uhoro ucio ni utwaritwo igoti ni Katiba Institute uhoro uyu mauga ati ndande kondu mugatengena mukauga ni da subvert wedi wa andu aingiri it is very vague ni twirwo atiriri Cyber Crimes Act ri toria jugaga kuiya kindu kia mundu ni uru that is direct no dikauga atiriri kuiya indo cia andu indo is not describable riu uhoro ucio ugituika it is vague no tabururi ri handu hatuthie tukiimprovaga mawatho maya maitu ri twaje kumahuthira na njira iria tagiriire iri njuguma ya kuhura urio tarenda na kaundu gaka gaikorwo gaikarite handu shelf-ini mundu etereire umire arute ni ndajire kana kaundu atareke ndute tondu kaundu gaka tuci twathondeka ri reke ndute gaka ngumahura na gaka umuthi now it is very wrong tondu as a democratic society na bururi uthire na mbere muno ri maundu maya by the way ndungi maigwa mabururi-ini maingi Africa even kundu ta South America ndungi maigwa muno no Kenya ni tuthite na mbere muno na no kio kona andu aingi tha ici ni maraturwo muno tugikinya handu tukona ta uthii uyu witu na mbere ta ungicokana na thutha especially ni kiorona riu mundu anyitwo na agathitangwo ni uhoro wa terrorism mawakiri maraihura igoti tondu riu rona mo ni makwenda kuigwa atiriri hakinyire ha ati wa ndandika undu Facebook kana Twitter kana Instagram kana ndakorwo ni nguthite maandamano ni ndatwika terrorist tondu andu ni makwenda kumenya asante ni njui ni gugwita twaririe riri uhoro wa Cyber Crime Act very important ni important niguo mundu wothe wina thimu kuria miciini agika kaundu karia areka ureciria ringi wi kwa new bedroom no ucoke uthikane ukuyirwo hau na no wega mamenye tondu andu acio riu ni oingiri na mamenye ringi ona in future ona ithurano twikagira hau ri ona wira urutagirwo hau ona wewe mwenyewe ri uhoro ucio ungigagukora ri onawe ugahota gwiteithia atia asante ngatho nyingi muno wakiri really appreciate muno tukenaga riria twagwitana ugetikira tuma na wakiri Gojo wa Mathenge ni njui tukona kionogo ni wiki ino ingiguka muthenya wa rucio wakiri twakoro tukeriria uhoro wa mugambo wa kanitha utongore-ini wa bururi very important ni twakoro na Bishop Dr. David Njoroge Evans na ni twakoro na pastor agenia muno ureto John Waweru ndaiguire akiga gikuyu wega muno rucio ni tugakoro nake we mwirore witu tukorwo twi hamwe asante sana ni ngatho nyingi muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ tukamuhoera mugie na hwaini mwega tucemanie rucio thiini wa tabarĩra ya Kimũrĩ na rucio rucini ugiukira kwanjaniria na mihango yaku ungirore magukumia nake Jehova Ngai akurathime.